We warĩ cũcũ wanyu nĩ akũiyũkĩtie kana nĩ amũiyũkĩtie ta ciana cia mwarĩ? Wa mbere, ũndũ ũrĩa ndingiuga, Kana nĩ harĩ na gatithio? Ũrĩa ndingiuga, Kana nĩ kwarĩ na mũgayũkanio? Kũringana na ũrĩa niĩ njĩragwo, tondũ nĩ andũ nĩ aingĩ makwĩraga ũrĩa gwathiaga hingo ĩyo ũteũĩ, cũcũ na my mom, kuma my mom ndendete my mom. Alright. Koguo rũthũro rũu nĩ rwacokire rũkĩmũkorerera ona inyuĩ? Ĩĩ. Na nĩkĩo mũkũrĩa gĩkang'ũ, arĩa angĩ makĩrĩa ngima? Ĩĩ. Na rĩu nginya ona nĩ nderirwo, ũrĩa wanjĩrire, ndigũtinda ngĩmũgweta haha, anjĩrire my mom angĩatuire kwenda taurũ cio theru, athiaga kwĩra mũtumia ũcio, tondũ cũcũ nĩ agaga kũmũhe. Na rĩu for one, ndingiuga niĩ cũcũ nĩ akoragwo endete thakame ya mwarĩ, na nĩwe Wangũi. Na tondũ ũkanjĩra atĩ he hĩndĩ amũkanire, nĩ ũhoro wa makati, ũhoro wa ma? Ti atũkanire, anganire I personally. Akiuga Tondũ atĩa? ona ngĩrũgama haha no njokere ciugo icio. Anjĩrire, "Njeri, niĩ ndikũĩ, njũĩ Wangũi, na Wangũi ũcio ũtindaga ũkĩgweta nĩ ũmũĩ, nĩ ũrĩ wamuona? Niĩ ndikũĩ nĩ itemi ngwataga." Icio nĩcio ciugo iria augire, na kuma rĩrĩa augire ũguo, niĩ ndiacokire kũu rĩngĩ. Ndacokire ngĩthiĩ kuoya gĩbandĩ. Alright. Pole sana. No rĩu nĩ makoraga andũ rĩu ũngiuga ingĩra andũ manyandĩkĩre ng'ano iria managerera, especially ciana cia ndigwa, nĩ ng'ano ciĩ magigi na cia kĩeha. Mũndũ gwĩtwo Njeri, rĩra warĩrie your sister Wairimu, ĩti Wairimu, ũmwarĩrie. Nĩ njũĩ nĩ kũrakara arakarire agĩkĩũrĩra mathĩna maya, tiguo? Ndenda ũmwarĩrie. Athire na ũkũrũ ta wa mĩaka igana? Hau ndiũĩ, no Nĩ arĩkĩtie thukuru? Arĩ kĩrathi kĩrĩkũ? Nĩ hingo aingĩraga class 8. Class 8. January ĩyo nĩyo abatiĩ kũ report class 8. Ũcio nĩ mwaka ũrĩkũ, no ũririkane? It was 2013. 2013? Yes. Okay, 2013, rĩu nĩ mĩaka 10. Yes. Ĩra warĩrie your sister na harĩa hothe angĩkorwo arĩ, ũnjirie no wende muonane, githĩ tiguo? Ta mwarĩrie. Nyende tuonane. Ta mwarĩrie. Niĩ Gladys Njeri wa Ngũi ndĩraria nawe, Mary wa Irimũ wa Ngũi, harĩa ũngĩkorwo ũrĩ wa Irimũ. No nĩ ndakwendete mũno tondũ ndiarĩ na mũndũ ũngĩ njũĩ, and you are my only sister I know. No nyende gũkwĩra niĩ nĩ ngwendete mũno, no na ngwendete ũguo wothe, no nyende gũkuona. Rĩu nĩ mĩaka 10 wa Irimũ kuma rĩrĩa wathire, itoĩ harĩa wathire. Ngĩremwo nginya nĩ kũrĩkia gĩthomo gĩakwa, andũ makĩona tarĩ matharaũ wa Irimũ nĩ ũndũ waku. Ndakũhoya tu njokerera. Niĩ no nĩ mwana wanyu ũrĩa watigarĩte, twatigarĩte tũrĩ ithuerĩ wa Irimũ, tondũ nĩ njũĩ harĩa ũrĩ nĩ ũranjigua. Ndakũhoya, please just come back. Na ũndũ ngũgũ promise, ona wacoka, nĩ njũĩ nĩ twagereire maingĩ mũno twĩ gwa cũcũ, no mau mothe wa Irimũ matiagiririe tũgakũra na harĩa nginyĩte. Niĩ nĩ ndĩraigua tu ngĩenda gũkuona wa Irimũ. Alright. Wairimũ, angĩkorwo nĩ ũratũigua, wĩna mbica yake? Aca, ndirĩ. Ĩĩ, angĩkorwo mũtionaga gĩa kũrĩa, nĩ mbica mũgũkĩona cia gũkĩhũra, githĩ tiguo? Alright, Wairimũ, nĩ njũĩ nĩ ũratũigua na nĩ ũratwĩra ũrĩa nĩ ũthikagĩrĩria njanjo kana arata a Wairimũ. Mũndũ ũgwĩtwo Mary Wairimũ wa Wangũi, kwanyu nĩ kũrĩa moimĩte Othaya Kagere, no Kenyatta Mahiga. Kenyatta Mahiga. No nyende wĩyumĩrie, ũnyandĩkĩre thĩinĩ wa Facebook Man Nyarĩ original fan page, nguonie kũrĩa your sister akoragwo. Mũndũ ũgwĩtwo Mary Wairimũ Wangũi, mũciarĩtwo na Gladys Njeri Wairimũ, mamu wanyu etagwo Wangũi. Please, no nyende twaranĩrie nawe. Mũndũ ũgwĩtwo wa Njeri, enda wonio nĩ gĩtoero ũrĩa ũkuma, nĩ ũgũthiĩ mũrĩkanĩre na mũndũ ũgwĩtwo Nũngari ũrĩa ngwenda twĩke, then from there nĩ tũrĩkĩanĩria na ũikare gathimũ gaku gakĩrĩo, nĩ githĩ tiguo? Alright, thank you so very much. Ũcio nĩ na Ngai akũmenyerere na Ngai akũhingũrĩre mĩrango. Nĩ wagĩire andũ? Aca, ndĩ mũnini. Wĩna mĩaka igana? 13th ya mweri ũyũ nĩrĩo ngũhingia 21. 21. Alright. Ah, rĩu kĩndũ kĩrĩa ingĩenda we wĩke nĩ wĩbange mũtũrĩre waku, ũmenye gũtirĩ wanyu ũkoima na njĩra, githĩ tiguo? Wĩbange, ũkorwo wĩ very careful. Ikinya rĩrĩa rĩothe ũrĩoya, ũkoragwo ũkĩmenya gũtirĩ wanyu ũkoima na kĩ? Na njĩra. Na njĩra. Na kĩbarũa wacemania nakĩo ũgatukũrana nakĩo biũ. Ũrutaga kĩrĩkũ? Nyendagia indo cia gũthondeka thabuni Nyĩrĩ, nduka ĩtagwo Emika. O ũkandĩkwo? Nyandĩkĩtwo nĩ madamu ĩtagwo Jacqueline, na ndamũgeithia. Hey, Emika, geithĩka Jacqueline wa Emika. Ũrute wĩra ũcio wa Jacqueline tarĩ wĩra waku, tondũ thutha waku gũtuĩka mwĩhokeku, nake Ngai nĩ akwĩhokagĩra waku. Twĩ hamwe? Athimwo mũno. Amen. All right, thank you so very much. Ũcio nĩ mwarĩ wa ithe witũ kuma kũrĩa Nyĩrĩ, mũndũ ũgwĩtwo Gladys Njeri Wangũi, aretha sister yake, mũndũ ũgwĩtwo Mary Wairimũ Wangũi, na nĩ njũĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu mũndũ ũyũ nĩ egũcoka oneke. Ĩno tabarĩra ya njanjo na tũthiĩte oro wega. Ndĩrenda kwamba gũkũririkania atĩ thĩinĩ wa Cheza Sita ũrahũra *675#, *675#, ũkarũmanĩrĩria. Rĩu nĩ ũgwĩtio namba ciaku cia mũnyaka ithathatũ, gatagatĩ kemwe na ithathatũ, ũcithombocanie we ũrĩa ũkwenda. Harĩa ha amount wetio no wĩkĩre gatagatĩ ga ciringi 20 nginya 1,000. Bas, ũcoke wĩkĩre pin yaku. Ũndũ ndũwĩyo ciahanana kĩrĩa waigĩrĩra gĩkũhũrĩrwo maita na 5,000. For example, mũndũ ũgwĩtwo Edward Ngũgĩ kũrĩ kuma haha Rwesambu ena 150,000. Aigĩrĩre ciringi 30 peke yake, 30 bob, kiuga ndekũrĩa ngara kana inoria, na ekĩrire 665564, ũguo nĩguo ekĩrire agĩtukania, na nĩ makanika wa harĩa Rwesambu. Mbeca ciake rĩu enacio 150,000 Kenya shillings. Draw ĩkagwo hau hau. Hũra *675# hau. Akĩrĩ hega, tũthiĩte oro wega na Ngai witũ akĩrĩ oro mwega. Mũthoni, ũngĩikara na thimũ ĩno no tũteithĩke mũno, githĩ tiguo? Alright, mũndũ ũgwĩtwo gĩtoero na akĩrĩ gũkũ, na nĩwe ũrĩa ũrabanga andũ aitũ mwena ũrĩa, na nĩ mwanake mwega, tiga rĩmwe rĩu no ahithũkĩirwo nĩ mũcukani, na ndekũhithũkĩrwo no gwa kũhithũkĩrwo gĩtoero. Alright, nĩ araheanĩte na agatarĩria wega ũhoro wa cycle ya mũirĩtu. Ena mĩaka 18 oiga, "I don't date broke men." Agathiĩ mĩaka 20 akoiga, "I don't date ugly guys." Ndangĩthiĩ, ndangĩdate mũndũ mũcong'i. Rĩu mwaka 24 akamundwo rĩo na ti igego, kagĩa rĩo karitũha, agatuĩka heavy duty. Haya, akinya mĩaka 25, "My child, my everything," ũguo nĩguo akoragwo akiuga. 27 years, nĩ kũringana na gĩtoero wa gũkũ, 27 years akoiga, "I love the woman I'm becoming." Na hĩndĩ ĩyo oigaga akandĩka Facebook na status. 29 years akoiga, "Men are good, we didn't fall into the right hands." Ti arũme nĩ ega, nĩ harĩa tũtacemanirie na arĩa ega. "You will get one who will love you." Na agakorwo akĩ advice andũ, akahana tarĩ mũndũ motivational speaker. 30 years akoiga, "We don't go for appearance, we are for peace and stability." Na mbere nĩ ngũririkana oigĩte atĩ, "I don't date ugly men." 32 years akoiga, "Only a mature man can love you the way you are." 35 years, akorwo wĩna mĩaka 35, ũthikĩrĩrie. Hello, station ĩyo ĩkoragwo ĩgĩethanĩra andũ atĩ nĩ niĩ Morini kuma Rũngai, ndĩ nyina wa twana twĩrĩ, ndĩretha mũndũ ũrĩa ũkũnyenda ahikie na nyonie wendo na twana twakwa tũigana twĩrĩ. Please help. Miaka 40, korwo wĩna mĩaka 40, thikĩrĩria. Akoiga, "Nikipata mtu onokorwo ndarĩ kĩndũ, bata akorwo na nyũmba, ngũkwamĩra kũu." Akahũra mĩaka 42, agathiĩ kũrĩa kwa Pastor Ezekiel, "Nataka nyota ya ndoa, naomba maombi." Nake Pastor Ezekiel akamwĩra, "Dada, wewe hauna nyota." Rĩu ũguo nĩyo ndũmĩrĩri kũringana na mũndũ ũgwĩtwo nĩ life cycle ya mũndũ ũgwĩtwo gĩtoero. We wĩ mĩaka-inĩ ĩrĩkũ, mũthoni? Wĩ mĩaka-inĩ ĩrĩkũ we, eh? Oh, you don't do broke men. You don't date broke men. Ya ĩkũmenyerere. Nĩ ũkũmenya ũrĩa ũgũtwarana. We wĩre Ngai agũteithie ũrĩa ũgũbambana na maica make na maica maku. All right. Rĩu koguo ithuĩ nĩ twarĩkia twathiĩ mwena ũrĩa na Ngai twara ũkũrathima na agwĩke wega. Rĩu nĩ ndĩrenda kwamba gũkũririkania atĩ tũgĩcoka we nĩ ũgũkorwo ũkĩhengerwo kĩmanjĩka gĩaku gĩa 350,000 Kenya shillings thĩinĩ wa paybill number 623434 623434, account name Ndemwa K. Wĩ ndakwĩra wĩ mũndũ ona wĩna mũhiki, wĩna mbia, ona wĩ mĩaka ĩyo ya 42 nĩ ũkuona mũndũ wetamba ũcarie mbia. We nawe wĩ mũndũ rũme ũrĩa wothe ũhana, onokorwo wĩ agĩrĩ ũguo twerwo agĩrĩ ta ngĩrĩ nĩ mũthoni ũguo akĩgweta, wĩna mbia ta makahe kaũndũ mũndũ agĩaga riri. Ĩĩ ona mũndũ mũtongi biũ na agacoka akagĩa mũndũ mũiki mũthaka biũ nĩ tondũ wallet yake nĩ thaka. Ndĩrenda gũtũma thĩinĩ wa paybill number nĩyo 62 34 34 62 34 34, account name Ndemwa K. That's 350,000 Kenya shillings to kickstart your life. All right, tuthiĩ mwena ũrĩa ũngĩ. Mũrĩega? Ũhoro wanyu? Mwega biũ. Ĩĩ, rĩu we wĩtagwo atĩa? Niĩ njĩtagwo Jedida Wanjikũ. Okay, Jadida Wanjikũ kuma kũ? Kĩbicoi. Kuma Kĩbicoi ĩno ya Gĩthũngũri? Ĩĩ. Nũ ũrĩte? Nĩ mwana wa sister yakwa. Ĩĩ. Etagwo atĩa? Etagwo Brian Kamau. Brian Kamau. Your sister nĩ wanyu wa kaigana? Aya, ũyũ mwĩ nake nũ? Ũyũ nĩ wa sister yakwa. Wĩ mwega? Ĩĩ, nĩ kwega. Ũhoro waku? Mwega. Brian Kamau nĩ warĩwe? Cousin. Nĩ cousin yaku? Ĩĩ. Ĩĩ, nĩ wa tata wanyu wĩtagwo atĩa? Wambui. Na tata wa Mbui, eh? Jane Wambui. Jane Wambui. Okay, Brian orire rĩ? Ah, athire na baba wao after mami wao gũkua 1997. Baba wao etagwo atĩa? Baba wao eĩtaga wa Macaria. Wa Macaria. Ĩĩ, kuma kũrĩa kĩrĩa-inĩ. Ĩĩ, no hĩndĩ ĩyo maikaraga gwa Gĩtambaya. Maikaraga rũirũ gwa Gĩtambaya. Rĩu rĩ, wa Macaria rĩ, agĩkĩhikia your sister, nĩ mahikanĩtie? Mahikanĩtie. Ĩ, kana nĩ ũrĩa rĩngĩ? No rĩu no ngire nĩ Katuge nĩ ũhiki. Nĩ ũhiki. Tondũ rĩu no ũrĩa rĩu andũ megũgĩikarania thikũ cigana ũna makĩhikanirie. Nĩguo. Ĩĩ. Ĩĩ. Rĩu rĩ, wa Macaria rĩu mũtiũĩ rĩu wa Macaria rĩu nĩ rĩtwa rĩa, okay. Eĩtaga wa Macaria nĩguo oĩkaine, na tene arutaga na Posta ĩtanathira. Ĩĩ. Posta. Ĩĩ, hĩndĩ ĩyo aikaraga Kahawa Wendani. Ĩĩ. Rĩu wa Macaria rĩ, nĩarĩ na mũtumia ũngĩ? Ndarĩ na ũngĩ. Koguo Wambui nĩwe warĩ mũtumia rĩu ũrĩa akĩoyanĩte nake magĩciara Brian Kamau? Ĩĩ, no nĩ marĩ na kairĩtu ahikĩte nako. Ĩĩ, kairĩtu geku? Kairĩtu gatinahota gũka. Okay, nĩ gwatigirwo mwena wanyu? Ĩĩ, yatigirwo mwena witũ. Kairĩtu getagwo ũ? Etagwo Charity Wanjikũ, no hĩndĩ ĩyo arĩ class 2, no rĩu nĩ mũirĩtu mũnene. Rĩu nĩ mũirĩtu mũnene. Ĩĩ. Na tũraria ũhoro wa 19 97. 97. Ĩĩ, hĩndĩ ĩyo Posta ndĩathirĩte. Hĩndĩ ĩyo mũthoni nĩ kwarĩ na mbuthi. Mbuthi ciokire igĩũka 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 99, igĩũka 2000, 2002, tũgĩũka rĩu tũcihũrĩte mateke. Rĩu tugũthirire ũgĩciarwo rĩu we ũgĩciarwo woka thĩ nacio mbuthi ikĩũra. Wanjĩria we watuo tu we wa ĩĩ ũndũ ũrĩa rĩu wenda mamu wanyu nĩwe wa mbere. Okay, koguo 1997 mũndũ gwĩtwo wa Macaria warutaga wĩra Posta na waikaraga kũrĩa Kahawa Wendani nĩ wagĩire ndũgũ na mũirĩtu wĩtagwo Wambui. Jane Wambui. Jane. Mũirũrĩ. Jane Wambui Mũirũrĩ. Ĩĩ. Na ũkĩgĩa Brian Kamau. Jane Wambui Mũirũrĩ kwao oimĩte kũndũ gũgwĩtwo Kĩbicoi. Kĩbicoi. Mũthithi. Mũthithi nĩ haha Gĩthũngũri. Ĩĩ. Angĩkorwo nĩ mũranjigua, we mũndũ gwĩtwo wa Macaria. Nĩ apacirio nake atĩ Wa Macaria, we ndũkanjigue, ndaigua we nĩ wathiagire, ndikwetha ndeto ciaku. Haya, we mũndũ gwĩtwo Kamau, Brian Kamau, mwathire na baba wanyu wa Macaria na nĩacokire agĩpass. Kamau we nĩwe tũretha. Your aunt e haha. Your sister nĩ warĩ na sister etagwo Sister niĩ Wanjikũ. njĩtagwo Wanjikũ. Ti we sister ya Kamau. Etagwo Charity Wanjikũ. Charity Wanjikũ. Wanjikũ hĩndĩ ĩyo 1997 arĩ class 2. Rĩu Wanjikũ nĩ mũgima. Nĩ ahikire? Ĩĩ nĩ mũhiku. Rĩu nĩ ahikire. Kamau ndĩrenda mũcemanie na your sister Charity Wanjiku. Rĩu koguo gwa wa Macharia wanjĩra kwaimĩte kĩrĩa-inĩ. Aimĩte kĩrĩa-inĩ no brother yake ĩtagwo Kũira nendagia spare part taũni. No aikaraga haha wĩ Orocopu ndiũĩ kana ĩtaga Broadway na hau ũguo nĩkuo agũrĩte. Broadway. Ĩĩ. Ta njĩra atĩrĩrĩ, Kũira nĩ ũmwĩrĩga? Kũira ndimwĩrĩgĩte. Koguo no kũigua mwaiguaga Kũira. Ĩĩ. Kũira we wendagia spare part kũrĩa nĩkũ? Kĩrĩnyaga Road kana Ĩĩ kũ? Kĩrĩnyaga Road. Kĩrĩnyaga Road na wagũrĩte na harĩa njĩra ĩtagwo atĩa? Nĩ Allsops kana nĩ? Wĩ Orocopu ingĩrĩ ũguo. Ĩĩ. Na harĩa Broadway. Rĩu rĩ, mwanake ũcio wĩtagwo Kamau rĩ, nĩwe tũrenda mamenyane na sister yake. Andũ nĩ manenehire. Angĩkorwo brother Kũira nĩ ũratũigua, Kũira your brother nake etagwo wa Macharia, mũrĩ a kĩrĩa-inĩ. Kamau rĩu nĩwe tũretha mamenyane na sister yake. Alright, ndĩrenda gũkũhe kanya o ũguo wĩikarĩte oro hau. No itanakũhe kanya ndĩrenda gũkũririka we chano, ndĩrenda kũririkania mwĩroreri wa tabarĩra ya njanjo atĩ thĩinĩ wa Cheza Sita ũrahũra star 675 hash na ũgekĩra namba ciaku cia mũnyaka gatagatĩ ka 1 na 6 ũgacithombocania we ũrĩa ũkwenda. Ũgacoka wĩ harĩ ha amount no wĩkĩre ciringi gatagatĩ ka 20 nginya 1000. Draw ĩkagwo hau hau. Cihana na ciothe ũrahũrĩrwo maita na 5,000 star 675 hash. Haya, rĩu ndĩrenda we gũkũnengera kanya na nĩ ndĩramenyithio gwĩ kũndũ kũigana ũna gũtarĩ na thitima. Ndĩrenda thitima ikorwo igĩcoka narua narua. Nyakĩhai nyambe tamba ũnjĩre kana Nyakĩhai nĩ gũcokire thitima. Alright. Na thĩinĩ wa kĩando gĩaku kĩa mbeca ngĩũka kũneana paybill number nĩyo 623434 623434 account name Ndemwa K 643434. Tũthiĩ mwena ũrĩa ũngĩ. Enda warĩrie Kamau. Mwĩre aciarĩtwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo wa Macharia. Brian Kamau, niĩ nĩ niĩ tata wanyu, nĩ niĩ ndĩragwetha. Waciarĩtwo nĩ Jane Wambui Mũirũrĩ kuma Kĩbicoi na baba wanyu etagwo wa Macharia. Waruta wĩra kũrĩa Posta tene no rĩu nĩatigĩte na mwainũka mwathire na kũrĩa kĩrĩa-inĩ. No nyende tuonane nawe tũkũmenye tondũ wathire wĩ mũnini wĩna mwaka ũmwe. Sister rĩu ekũ ũyũ? Sister yakwa? Ũyũ Wanjikũ aregire gũka. Ũyũ ndanahota gũka tondũ no ndĩ ndahũrirwo thimũ thaa 6. Alright, sawa sawa. Rĩu rĩ, nĩ njũĩ nĩ aratũigua Charity Wanjikũ na nĩ njũĩ nĩ arĩũka tondũ nĩ ndĩrĩ mũrehe oro haha. Nĩ mũrehera Kamau wa? Wow. Kamau wao. Rĩu aciari aku meho? Aca. Nĩ mahurũkire? Ĩĩ. Rĩu mwatigirwo rĩu? Tũtigĩtwo na brothers na sister ĩmwe. O kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Kĩbicoi. Kĩbicoi. Aya. Na mũkĩũmĩrie o ũguo kana gaka nĩ gegũka. Rĩu at least akĩmenye andũ ao. Githĩ tiguo? Nĩguo. Alright. Aya ndĩrenda ume. Ĩĩ. Mũtirĩ mbica? Sawa nĩ haima ya mami wao. Mbica no nyende ĩharũrũke thĩinĩ wa screen ya Kameme TV, mbica ya nyina wa Kamau. Kamau angĩkorwo nĩ ũratũigua, Brian Kamau, rĩngĩ ndũĩ gwa cũcũ wanyu. Mbica ya mamu wanyu nĩ weyo. Kairĩtu kau menako nũ? Rĩu nĩko kau kao. Charity Wanjikũ, ũcio nĩ Charity Wanjikũ wanyu. Brian Kamau, that is your late mom. Ũrĩtwo Jane Wambui, githĩ tiguo? Kuma kũrĩa Gĩbicoi. Na nĩ njũĩ tondũ rĩngĩ no wage kũmenya. Nyandĩkĩre thĩinĩ wa Facebook Man Nyarĩ Original Fan Page tũkorwo tũkĩnyitanĩra. Ngai amũrathime na amwĩke wega. Alright. Agwĩtaga wera ũgeretie mũno. Mũno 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 mũno. Na gĩtwara nĩ mũkuma rĩu. Gĩtwara maũndũ macio nĩ ũraikarĩte ũgeciria mũno. Na harĩ o tũndũ tũigana ũna ingĩenda wongerere rĩu twĩ mĩaka wakinyia 42 nĩngwenda rĩu ũtwara tware na ihenya, ũtwara tware ũguo na ihenya mũndũ akinyia rĩu 45 50 ũguo ĩĩ. Kinya 50 rĩ, nĩ harĩa maiga nĩ harĩa ũthiaga ũgakora akiuga atĩrĩrĩ, ona mũno ũguo ti mũkũrũ nĩ nguo ngũrũ. Alright. Koguo angĩkorwo nĩ ũrona no he mũndũ ũrona agĩkunĩra ritho ũguo, tiga matharaũ, he hĩndĩ ũkoiga mwathani o kĩrĩa gĩgũka kĩna mũbuto nĩ ngwamũkĩra. Alright, bora nĩ kĩrahuhia. Alright, ndĩrenda ngũririkanie atĩ thĩinĩ wa Cheza Sita ũrahũra star 675 hash. Ba thĩinĩ wa Cheza Sita namba ciaku cia mũnyaka ithathatũ ũgacithombocania we ũrĩa ũkwenda. Ha amount nĩ ũgwĩkĩra ciringi gatagatĩ ga 20 nginya 1000 ũcoke rĩu we ũrĩe mũri weterere. Ciahanana ciothe ũkũhũrĩrwo kĩrĩa waigĩrĩra na maita 5000. Tau mwanake ũcio ndakwĩra mũmakanika ũrĩa Rwesambu araigire ciringi ciringi 30 rĩu ena ciringi 150. Draw ĩkagwo hau hau. Asanti sana. Ndĩrenda gũthiĩ ngĩmenyaga ũrĩa kwanyu gũgĩikaire kwanya. Good morning Nyarĩ Kandara Murang'a hakuna stima, this is very wrong. Nĩ ũru mũno. Kandara gũtirĩ thitima na Murang'a nĩ mũgũmĩirwo nĩ ũhoro wa wagi wa thitima. I don't know what is happening. I don't know. I don't know what's happening. All right, morning Mtume. Zima kuna drizzle kidogo na mitambo nĩ mĩega. Asanti, asanti sana. Wajira mitambo ĩchonjo. No ndũnandĩka rĩtwa rĩaku na nĩ wega nĩ gũtambũra. All right. Na mũhecimiwa no ngarihe mũkanda yoiga atĩ no ende mũrĩine nake no nĩ tũgũgĩbangana. Mũthee wĩ mwega? Ũhoro waku? Mwega mũno. Ĩni? Ĩĩ. Aya, rĩu rĩ nĩ ndona na wĩ smart mũno. Thank you, thank you, thank you. Kobia kega mũno. Thank you. Rĩu ndĩrenda ũhorere oro hau. Yes. Na mũthuri ũgwĩtwo George Kagima ũgeithĩke mũno we wĩ harĩa ũrĩ kũrĩa Gacura mwena nyina wa Wangarĩ. Canon David Kirago wa ACK St Luke kũrĩa Munyaki na Canon Ng'ang'a ACK Kabatini. Forest Julius Kariuki na mũtumia wake na andũ a kũrĩa Gacura. Mũgeithĩke mũno Honorable Kimani Ngũnjiri ũtũire kũ? Ageithio mũno Honorable Kimani Ngũnjiri. Na andũ arĩa othe marĩ gwa Kagima ũthoni wa Joan. All right, asanti, asanti sana. Rĩu rĩ tũthiĩte oro wega. Ruth, na Ruth, Ruth, thank you, thank you. Wajira Zimmerman kwĩ very. Na kwanjĩra nĩ kũracucua we ringa gĩkombe. Rĩu rĩ njoke mwena ũrĩa ũngĩ na ngĩcokereria ndĩreka gwa kũheana kĩng'otore no heana andũ he mũndũ ndĩrerwo oe thimũ mũndũ ũgwĩtwo Jacqueline Mwangi ũrahũrĩrwo thimũ mwena ũrĩa ũngĩ nĩ tondũ wa mbeca ciaku andũ nĩ mambĩrĩria kũnengera ing'otore ciao na kwĩna heho we tondũ 350 citingĩiganĩra thimũ yaku ĩika. Alright, rĩu we ũrĩa ndĩrenda we wĩke na ndĩrenda woe thimũ yaku ũingĩre harĩa ha paybill number nĩyo 62 34 34 account name ũnyandĩkĩre Ndemwa K 62 34 34 account name ũkandĩka Ndemwa K amount ĩkĩra 100 maũndũ maku magĩikare makĩrĩ very. Alright, tũthiĩ mwena ũrĩa mũthuri. Yes. Awa. Rĩu wanjĩra wĩtagwo atĩa? Njĩtagwo Johnson Mwai Kĩgogo. Johnson Mwai Kĩgogo. Mwai Kĩgogo. Ũcio nĩwe baba mũnjiari no kĩbandĩ-inĩ rĩ. Ndetanirio na mũthuri ũrĩa wa mũtumia ũrĩa mũkũrũ wa baba tondũ nĩwe ndatigirwo nake e mũnderi tondũ nake baba ndangĩahotire wĩra wa kũndera tondũ arĩ mũthuri mũkũrũ. Maitũ arĩ wa gatatũ wa atumia a baba na atumia acio angĩ nĩ makuĩte. Rĩu nake maitũ mũnjiari nĩ acokire akĩũra mĩaka-inĩ ya 54. 1954. Koguo na njĩra nguhĩ tũretha mamu wanyu. Tũretha maitũ Nĩ kana thire nako karĩa kanjoke. Tamba ũhorere Johnson Mwai Kĩgogo. Yes. Warĩ wa mĩaka igana? Niĩ ndĩ wa mĩaka 71. 71 years, eh? Yeah, 71 years, tondũ gũciarwo ndĩ wa 1952. Na reke ngĩkwĩre, ũkĩrũngarĩte biũ. Thengio. Nĩ ũnyuaga kiumbuthũki? Ndinyuaga. Kanjaro nĩ ũraigua? Ndinyuaga. Ndũnyuaga. Nĩ ũrĩ wakĩnyua? Nĩ rĩmwe tene no ngĩigua ndĩranjũka wega ngĩtiga. Ĩkĩanũki? Aca, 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 ona ndirĩ ndageria. Ĩ njiri ĩrĩa yathogotagwo na ngathĩti? Ona twathomaga na anake manyuaga. Njiri ĩrĩa yathogotagwo na Thigara nĩmahotaga kwĩyonera tũbia. No Nĩ thigara ĩrĩkũ hĩndĩ ĩyo yanyuagwo? Kwanja ndacerithanagia na mwanake woimaga Kĩambu gũkũ kwa macani, ũguo nĩ okaga na mbeca. Tũgĩthoma agũraga thigara cietagwo Embassy. Ũcio arĩ mbere. Irio na mwarimũ atangĩahotire kwĩgũrĩra. Ndangĩahotire tondũ kaingĩ yanyuagwo rĩrĩ njiri Yone. kana karosta. Kandĩkagwo ka 15 Karosta. 10 cent. Kana nyota. Etagwo nyota. Alright. Rĩu mĩaka ĩyo ya 1952 nĩguo waciarirwo? Nĩguo ndaciarirwo. Na mbere ya wĩyathi. Ĩno wĩyathi ndwaheanĩtwo. Baba wanyu agacoka agaciara agahikia atumia atatũ. Atatũ. Mamu wanyu nĩwe warĩ wa mũico. Nĩwe warĩ wa Mamu mũico. wanyu rĩ, etagwo ũ? Wanjikũ. Rĩu ndũngĩririkana rĩtwa rĩngĩ? Aca, ndiũĩ rĩtwa Wanjikũ. rĩngĩ. Na rĩu mamu wanyu orarĩ, watigĩirwo baba wanyu. Na atumia ake nĩ makuĩte. Nĩ makuĩte. Nĩ baba wanyu agĩikara ũguo, ndehota gũkũrera. Ndehota kũndera. Koguo wanengerirwo mũthuri wĩtagwo Kĩgogo. Wetagwo Kamau. Kamau. Wa mũtumia wa ũrĩa mũkũrũ wa mũthee. Ũcio rĩu nĩwe Koguo nĩ ta brother yaku. Ũcio nĩ ta, nĩ my step brother. Niyo ĩtiguo rĩu ũguo. Nĩwe wakũrerire. Nĩwe wanderire. Mamu wanyu agĩkiumagara. Mamu wanyu arutĩtwo kũ? Mami rĩ, baba guka rĩ, ũrĩa mũciari wa maitũ rĩ, aikaraga Narok mĩena-inĩ ya Mathai-inĩ. Mathai-inĩ. Koguo mamu wanyu ũrutĩtwo Mathai-inĩ. Ngwĩciria. Ũnjiguaga aingĩ arĩa rĩu makonainie na maitũ rĩ, makoragwo mĩena-inĩ mwena ya Ũkabi. Narok. Yeah. Rĩu rĩ, baba wao etagwo atĩa? Baba wa mamu wanyu nĩwe guka wanyu? Kamau. Etagwo Kamau. Tamba ũnjĩre atĩrĩrĩ, baba wanyu aikaraga kũ? Rũndiani, oimĩte na gũkũ mĩena ya Kũmũthai mĩaka ya tene. Koguo amũhikĩirie Rũndiani, onake ũrarĩ Rũndiani. Rĩu ũcio ahikĩirio Rũndiani. Acio akũrũ nĩo ngwĩciria marĩ. Koguo we ũkũrĩire Rũndiani? Ngũrĩire Rũndiani. Alright. Yeah. Baba wanyu, I mean, guka wanyu Kamau kuma kũrĩa Narok. Narok. Yeah. Nĩ ũkũririkana, no ũririkane rĩtwa na rĩmwe rĩa brother kana sister ya mamu wanyu? Nĩ ndĩ ngũririkana marĩtwa ma mama na tata amwe arĩa ndaiguaga. Ũmwe, mũtagweta ũmwe? Mwena-inĩ wa mama kana tata? O tata o wothe? Mwena-inĩ wa mama rĩ, nĩ harĩ wetagwo Karanja. Karanja. Na nĩ ndaigua harĩ Gĩtaũ. Rĩu Karanja nĩ ndamuonaga tondũ nĩ okĩte kũu kwa baba. Thabarĩ ta igĩrĩ ũguo ngakĩona mwanake ũguo mũnene kũngĩra. Haya. Nacio nao tata? Tata naho nĩ harĩ Njeri, nĩ harĩ Ng'endo, na nĩ harĩ Wanja. Arĩa ndaiguĩte itoĩ kana kwarĩ angĩ itakĩmenyete. Rĩu koguo Kamau rĩ, nĩwe guka wanyu? Kamau nĩwe guka. Cũcũ wanyu nake? Rĩu cũcũ ndiũĩ. Rĩtwa ndũĩ? Ndiũĩ. Rĩu ũikaraga? Rĩu cũcũ ingĩmenya rĩ, ũrĩa ndakĩiguaga ũrĩa mũciari wa baba etagwo Njoki. Ndĩrenda rĩu wa baba wanyu. Ndĩrenda wa Wa kwa maitũ ca, ndingĩmenya cũcũ. Alright. Ndiũĩ cũcũ. Rĩu koguo ũkũrĩte oro ũguo? Ngũrĩte o ũguo. Ũtoĩ mamu wanyu? Itoĩ mamu. Baba wanyu akuire 19 cigana? Akuire 1974. Koguo nĩ mũikarangire onake? Twaikarangire onake. 1974. Na rĩu nĩ agĩgũtigĩire igai? Rĩu rĩ, nĩ njuge igai ndagĩkoretwo, ndũĩ naguo kwĩragwo mũndũ ndakĩkaga ta mũtĩ. Na no agĩkoretwo akĩyaria ũguo rĩ, akwenda No nĩ atigĩte indo. Nĩ atigĩte. Hau nĩho ngwendaga kũmenya. Hatikĩrĩ thĩna. Rĩu koguo ũikaraga Rũndiani? Niĩ rĩu nĩ Rũndiani ndikaraga tondũ Kwagĩire- njuge gwakinya hĩndĩ ya gwĩthũkũma rĩ, nĩ ndoimire Rũndiani ngĩjoini thirikari mwena-inĩ wa forest. Ngĩtũmwo mĩena wa Elbagon. Warubaga. Ĩ, Warubaga nĩguo wĩtagwo Warubaga. Rĩu nĩ gũgĩcenjangia ũguo nginya ona ngĩkinya kũhũrwo transfer ngĩũka mĩena ya Rari. Na kũrutanga wĩra Rari ngĩgĩcoka ningĩ gĩcenjio ngĩũka haha Karura. Ũguo kũritaya ndaritayĩire Karura. Rĩu andũ akwa tondũ ndakĩona wĩra no ndakĩhikanirie rĩ, ngĩhikanĩria mĩena ya Elbagon. Na tũgĩikara na mũtumia tũgĩthamagio ũguo ĩ transfer-inĩ. No nĩ gwakinyire hĩndĩ ya crashes ndĩ na gũkũ wĩra. Ngĩgĩra andũ akwa ngĩũka nao haha Rari. Rĩu ndĩ wĩra-inĩ nĩ ũndũ wa kuona kũrĩa nĩ kũhĩtanire rĩ, ngĩkĩgũrĩra ũikaro handũ hegwĩtwo Magena. Magena. Ĩĩ. Ngakũhũrĩra karũhĩ. Thengiũ. Tondũ ndwakiugire rĩu atĩ Aca. na kwĩhũrĩra karũhĩ. Ĩĩ, Atĩ maica no maya. Ĩni. Koguo harĩ o maica mangĩ ingĩenda ũngĩra andũ aya anini. Kwa nĩ maroiga maica no maya. No ndĩmerire meke banga tondũ Nĩ harĩ maica mangĩ mokũrũ. Ĩĩ, nĩ harĩ maica mangĩ mokũrũ-inĩ. Na kaba kĩambĩrĩria kĩũru ũrigĩrĩria na wega. Nĩguo nĩguo. Na ngagĩcokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa gũkũhe mĩaka ĩyo na wĩna hinya. Yeah, thank you. Mũtumia arĩ oho? Eho. Na twana wĩ wa tũigana? Ndĩ wa twana tũtandatũ. Nĩ wageririe. Koguo mũikaraga Magena. Ndigĩgũcerera o kahora. Nĩ ũrĩ Na mbere wega ũrĩa mũno, karibu. ũikaire. Karibu. Rĩu ndĩrenda gũkũnengera kanya we warie na mũndũ ũgwĩtwo Chalo. Nĩ ngwenda kwamba kwaria na andũ a kũrĩa Naroko. Nĩ harĩ mwana wanyu wahikire mũirĩtu wetagwo Wanjikũ kana mũtumia wetagwo Wanjikũ akĩhikio na kũrĩa Rũndiani, akĩhikio nĩ mũndũ wĩtagwo ũ? Kĩgogo. Kĩgogo. Akĩhikio nĩ Kĩgogo e mũtumia wa gatatũ. Na rĩu ahikio nĩ mũndũ wetagwo Kĩgogo rĩ, nĩ okire agĩgĩcia. Mwaciarĩtwo mũrĩ igana? Twaciarĩtwo tũrĩ erĩ, kana kaguũrire nako rĩu nani. Getagwo Kamau. Ĩĩ. Nĩ athire nĩ agĩcokire agĩkĩũrana, nĩ aciarĩte kana getagwo Kamau kahĩĩ agĩgĩthiĩ nako mĩaka-inĩ ĩyo ya koguo orire kĩndũ 55 56. 55 56 na agĩcoka na kũu Maathai-inĩ. Kamau rĩngĩ wĩ mũndũ wĩ ũrĩ o mũthuri mũkũrũ nĩ warĩ na buratha na buratha ĩno ĩ gũkũ ĩtagwo Mwai. Hau nĩ ngũrekebisha. Ĩrekebisha. Excuse. Maitũ kũra gwake rĩ, ndathire Narok. Kũringana na ũrĩa ndaiguire rĩ, he mũgĩthii orire nake agĩthiĩ mĩena ya Gĩthii. Ũguo ndathire na kũrĩa kũrĩ guka. No ngwĩciria agĩthiĩ akĩhika Narok rĩ, nĩguo ndĩrenda rĩ, tũrenda tũrutie ũhoro kũrĩa Mbaranginyo. Akĩhika Gĩthii rĩ, ngwĩciria nĩwe ũgĩũka kũrĩa Narok tondũ arakĩenda gũgĩũka na gwa kanda ĩno ya mũingĩ. Nĩguo, nĩguo, nĩguo. Ũguo nĩguo ndĩrarutia ũhoro mwena ũcio. Na mũndũ ũgwĩtwo Johnson Mwai nĩ brother yaku Kamau. Mwagĩthire na mamu wanyu, mamu wanyu agĩthiĩ kũhika kũrĩa Gĩthii. Rĩu rĩ, kũrĩa Narok nĩ kũrĩ brother cia mamu wanyu Karanja, Gĩtau. Nĩ kũrĩ tata wao Njeri, Ng'endo na Wanja. Akorwo nĩ mũĩ mũndũ mwana watigirwo nĩ Wanjikũ kũrĩa Londiani, rĩu nĩ mũthuri ne haha e 71 years. Family ĩyo nĩ waretha. Nĩ tondũ no kũgĩa ũgwati ciana cia mũndũ ũgwĩtwo Mwai igacemania na cia Kamau wone rĩngĩ nĩ ihikanirie kana tũcũcũ twao. Rĩu nĩ wamenya nĩ ũthoni ũgakorwo wĩ mũcong'i mũno. Koguo ũguo nĩguo tũrakiuga. Rĩu koguo Mr Mwai akĩrĩ haha. Na ngĩnengera mwaro Kamau Mwai nĩguo arie na andũ ao. Ndĩrenda gũkũririkania star 675 hash. Cheza sita star 675 hash nĩyo ũrahũra. Ũgekĩra namba ciaku cia mũnyaka ithathatũ gatagatĩ ka ĩmwe nginya ithathatũ, ũgacoka harĩa ha amount wĩkĩre gatagatĩ ka 20 nginya 1000, bas wĩkĩre pin yaku. Ciahana no kũhũrwo maita 5000. Na ĩno draw ĩkagwo how tũthiĩ mwena ũrĩa warie na andũ anyu mũndũ ũgwĩtwo Johnson Mwai. Rĩu ngwaria na arĩa ingĩta mama kana tata o harĩa mũrĩ, ngĩgweta marĩtwa manyu mwena-inĩ wa mama nĩ harĩ Karanja na harĩ Gĩtau, mwena-inĩ wa tata nĩ harĩ Njeri Nĩ harĩ nĩ harĩ ng'endo na nĩ harĩ wanja. Nĩ ingĩmũria na gĩtĩo harĩa mũrĩ. Ndĩ mwana wa Wanjikũ. Wanjikũ, na harĩa mũngĩkorwo mũrĩ no mwĩyumĩrie. Nĩ ingĩkena mũno na nyone Ngai ekĩte kĩama. No nĩ ũndũ mera wa Wanjikũ mĩaka. nĩ ahikire Gĩthii. Ĩĩ, ora gũtuĩkaga athire mĩena ya Gĩthii nĩkuo ahikire. Ũguo nĩ ingĩkena mũno na nyone Ngai ekĩte ũndũ mĩaka ĩyo yothe ĩhĩtũkĩte, ingĩcoka nyone atĩ mwena-inĩ wa mami Nĩ nĩ tuona ndagĩa andũ. na andũ arĩa mangoniĩ, ingĩta mama, ingĩta tata Na cousin. Na cousins no make mwe megũkĩ. Inyuĩ nĩ inyuĩ mũkahe mwerekera ũrĩa hihi mami angĩkorwo ahana, kana e muoyo kana nĩ akuire, tondũ nĩ inyuĩ mũngĩkorwo mwĩ hakuhĩ nake kana mũnyitaga riboti ya maitũ ũrĩa aikarire. Ĩni, na rĩu ningĩ rĩ, ũkĩmenya kana ningĩ mami wanyu nĩ akĩgũrĩtwo? Na hau no wega no ũkĩmenya kana hihi nĩ akĩgũrirwo. Na agũrĩtwo atĩa, makinyiria? Makinyirie ha? Ĩĩ, hau no handũ hangĩ tũngĩenda gũkĩmenya. We nĩ ũhikithĩtie? Nĩ hikithĩtie. Na ũguo acokire gũgĩthiĩ atĩa? Rĩu rĩ, tondũ nĩ ngĩgũrĩte nyina rĩ, ona niĩ ndigũkĩneo indo. Bas, alright, rĩu rĩ, wĩikare gathimũ gaku kĩrĩa oni tũrĩaria, ũcoke mwena ũcio mwarie na mheshimiwa Nũngari, nĩ egũkwĩra ũrĩa indo iria nyendaga itigwo hau. Thank you. Tũcoke nĩ tũrĩaranĩria. Ndakena mũno. No ngeithĩria andũ a nĩ Magena. Ĩĩ, na kũiguaga kaingĩ mũno, ndĩ cambĩki wa kĩbindi gĩkĩ. Kĩa njanjo. Kĩa njanjo ya Ndagĩtarĩ wa mũtũrĩre. njanjo akĩrĩ wĩra. Nacio ciana irakorwo ina bata mũno kũnjũragia, ĩ tondũ nĩ ũtwĩraga maitũ cũcũ ũrĩa wagũciarire nĩ athire rĩ, kaĩ atarĩ andũ ao? Rĩu nĩkĩo njũkĩte nĩgetha mone andũ arĩa maciaranĩirwo na maitũ. Thank you. Thank you so much. Ũngeithanĩria Magena. Nĩ ũthiaga kanitha? Kanitha ũrĩkũ? KAG. Ũgakĩngeithanĩria kanitha wa KAG, acirika othe mũgeithĩke. Nĩ mwageithio nĩ mũndũ, nĩ mzee ũgwĩtwo Johnson Mwai, githĩ tiguo? Yes, na ona ni when I grow up, ona ni ngĩenda gũkorwo ndĩ na hinya gĩthemba kĩu. Ĩĩ, rĩu mũndũ ũgwĩtwo Charo, reke mũthuri ũcio akiumagare. Alright, tũthiĩte oro wega na ũcio. Angĩkorwo nĩ mũranjigua, family ĩyo kũrĩa mwena wa Narok, mamu wa mũthuri ũyũ ahikire kũrĩa Gĩthii na nĩ ahikire na kahĩĩ getagwo Kamau. Rĩu nĩ inyuĩ tũretha, na nĩ njũĩ twahota kuona ta gũtangĩhoteka, no mbere ya Ngai gaka nĩ na harĩ mĩaka 1000 harĩ Ngai nĩ ta mũthenya ũmwe. Koguo ithuĩ tũrona 1952 tarĩ tene, harĩ Ngai no ta sekondi ĩmwe. Alright, nyambe ngũririkanie atĩ we nawe mwethi kĩng'otore na gũbanga thĩinĩ wa paybill number nĩyo 623434, 623434. Just imagine thimũ-inĩ yaku ũkorwo ĩkĩingĩra, tondũ ĩkwamba kũingĩra 150,000 Kenya shillings, ĩcoke ĩingĩre ningĩ ingĩ ingĩ 150, icoke icio ingĩ, mũbangane ũrĩa ũgũkorwo ikĩingĩra. Ũkũigua wega atĩa? Alright. Nyambe ngũririkanie atĩ ũrĩa ũgwĩka, we ũkũingĩra thĩinĩ wa paybill number 623434. Na nginya ũririkane na ũndũ wa karũgano. Okay, ndikũmenyete ũhoro ta ũcio. Alright, tũthiĩte oro wega. Gũkũ nĩ gwa kameme kayũ ka mũingĩ, tabarĩra nĩ tabarĩra ya njanjo. Nyambe ngũririkanie atĩ ũndũ ũrĩa we ũgwĩka thaa ici no gũbanga, ũgũbanga na thimũ yaku, ũthiĩ harĩa ha lipa na M-Pesa, paybill number ũgũtũma 623434, account nĩ mũkwandĩka ndemwa K, maũndũ maku magũgĩikara makĩrĩ chonjo. Na ageni akwa nĩ harĩ maingĩra oro rĩu nĩguo tũkorwo tũkĩnyitanĩra nao, na nĩ njũĩ andũ a bamĩrĩ ĩyo ya mũthuri ũcio twaria ũhoro wake, Mzee Johnson Mwai, ũrĩa mamu wao wetagwo Wanjikũ, ahikĩte Rũndiani, coka akĩona ndiũkani nĩ kuona onire anga gathee nĩ gakũra mũno, agĩkiumagara akĩthiĩ akĩhika Gĩthii na agĩtiga Mwai kũrĩa. Ndĩrenda tũkorwo tũkĩnyitanĩra na bamĩrĩ ĩyo, angĩkorwo nĩ mũranjigua, kũratuĩka moimĩte kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Narok. Alright, ũririkanie thĩinĩ wa paybill number ĩrĩa tũrahũthĩra nĩ 623434, 623434, account name ũkũnyandĩkĩra ndemwa. K amount wĩkĩre 100. All right, hau nĩ hega i tũthiĩ mwena ũrĩa mũrĩega. Kwega. Ũhoro wanyu? Mwega biũ. Ĩĩ, inyuĩ mwĩtagwo atĩa tawe rĩu we? Njĩtagwo Maritha wa Igumo. Ĩĩ. Maritha wa Igumo. Kuma kũ? Kuma Elbagon. Nĩyo ĩtagwo Warubaga, eh? Mm. Haya, ũyũ nake mwĩ nake nũ? Nĩ sister yakwa. Ĩtagwo atĩa? Joyce Wangeci. Joyce o kuma Warubaga? Mm. Alright, no mũikaraga rĩu Warubaga? Niĩ njikaraga Girigiri. Ĩĩ. Nawe Joyce? Njikaraga Warubaga. Warubaga. Warubaga kũhana atĩa? Nĩ kwega biũ. Bunda no itũire? Ti nyingĩ. Nĩ kwarĩ na kamũcemo gĩtoro geragwo atĩ we ũkuona ũru ta bunda cia Warubaga. Nĩkĩ ciekagwo? Nĩ gũkuithio mĩrigo. Ĩĩ. Ĩĩ. Ngai akĩrĩ o mwega tondũ bunda icio nĩ ciakĩrĩririe andũ na kĩruta wĩra mũnene. Githĩ tiguo? Rĩu tũigaga bunda no Warubaga. Rĩu igĩũka Rĩmuru, no Rĩmuru anga nokuo nĩ inyuĩ nĩo mendeirie anga andũ a Warubaga igĩcoka gũtirĩ kũndũ gũtarĩ bunda. Nginya kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo ngurubani kũu guothe. Reke tuge rĩu gũtirĩ kũndũ gũtarĩ bunda, na rĩu bunda nĩ icokete kũrĩo. Nĩ ithĩnjagwo, nĩ kũrĩ gĩthĩnjĩro kĩ harĩa Naivasha. Tuĩkaga nyama ya bunda kwanja harĩ arũme ĩkoragwo ĩ sawa mũno. Nĩ waigua gĩtoero? Na gũgĩcoka gũkĩgĩa na ũici mũno wa bunda ikĩũragwo mũno. Rĩu ũhoro ũcio nĩ ũrarigwo atĩrĩrĩ, tondũ gũtirĩ na bunda njiganu cia gũthĩnja. Rĩu koguo gĩthĩnjĩro kĩho, rĩu koguo andũ arĩa rĩu mena bunda igathira cia gũthĩnja makambĩrĩria kũiya cia andũ arĩa matarathĩnja. Makaigua bunda nĩ ciakĩgĩire bata. Rĩu rĩ, nĩ mwoka gũkũ mũretha ũ? Tũretha brother itũ. Ĩĩ. Brother etagwo atĩa? Etagwo Hosea Gĩkiri. Gĩkiri. Gĩkiri nĩwe mũnini kana nĩwe mũkũrũ? Tiwe mũkũrũ na tiwe mũnini. Gĩtagatĩ-inĩ. Ndwauga nĩwe mũkũrũ kũmũkĩra? Harĩ niĩ. Ĩĩ. No rĩu nĩ mũnini gũkĩra Joyce. Ĩĩ. Gĩkiri rĩ, nĩ wa gũciarwo rĩ? Nĩ wa gũciarwo tarĩki 4 mweri wa 2 88. 88? Ĩĩ. Rĩu rĩ, Gĩkiri orire na erire mwaka ũrĩkũ? 2019. 2019. Arĩ ona mĩaka yake kĩhĩri. Ĩĩ. Nĩ ahikanĩtie? Hakũhikania hau mũtiũĩ. Tũtiũĩ. Ĩĩ, orĩire bũrũri ũrĩkũ? Kana orire yani itũra rĩrĩkũ? Joyce. Okire Kiambu wĩra. Kũu nĩkuo orĩire. Kiambu. Na nĩũĩ Kiambu nĩ kaũntĩ. Nĩ amwĩrĩte nĩ Kiambu mwena ũrĩkũ? Wangigĩ. Wangigĩ. All right. Aha. Okĩte wĩra ũrĩkũ? Wĩra wa mũciĩ wa mũgũnda. Ĩĩ. Na nĩ oimire ainũkĩte? Ĩĩ nĩ ainũkire. Ona thimũ nĩ ahũraga. Ĩgĩcoka ĩgĩtinũka o rĩmwe na ĩkĩhora. Na nginya mũthenya wa ũmũthĩ Gĩkiri ndarĩ onekana? Ndarĩ onekana rĩngĩ. Ĩĩ. Aciari anyu meho? Meho, no matiraigua wega, nĩ arwaru. Koguo baba wanyu na mamu wanyu meho? Meho. Marĩ o kũrĩa Warubaga? Ĩĩ. Metagwo ũ? Etagwo Mwangi Kabirũ. Mwangi Kabirũ. Na Spora Wanjeri. Ĩĩ, mũgeithĩke mwĩ kũrĩa Warubaga na Ngai amũhonie. Githĩ tiguo? Rĩu Warubaga nĩ kurĩte? Rĩu gũtirĩ gakura. Mbembe ikinyĩte ha? Mbembe nĩ nene biũ ci hakuhĩ gũthuka rĩu. No itikiũmĩte? Aca. No ciũmĩtie. Ngai nĩ egũtũma mbura yure, tondũ rĩu mwĩhoko witũ nĩ harĩ Ngai. Nĩguo. Tondũ reke ngĩkwĩre cingĩũmĩra haha rĩ, ti kwega. No Ngai ndangĩreka. Tondũ andũ nĩ marutĩte wĩra, makahanda na wĩtĩkio. All right. Aya, rĩu rĩ, ndĩrenda mwarĩrie mũndũ ũgwĩtwo we Joyce, we tondũ we nĩwe mũkũrũ rĩ, ndĩrenda warĩrie Gĩkiri, ũmwĩre wĩ gũkũ kwa Njanjo. Na ũmũririkanio ũmwĩre kwanyu nĩ kũrĩa Warubaga, na aciari akuo magwete, no mwĩre rĩu wĩ gũkũ kwa Njanjo, akorwo nĩ ũratũigua eyumĩrie. All right. Gĩkiri nĩ ni sister yaku Joyce Wangeci, ndĩ gũkũ kwa Njanjo ngĩgwetha. Nyumire o Warubaga ndoka gũgwetha Gĩkiri. Ndakũhoya harĩa ũrĩ ongorwo nĩ ũranyona ũcoke mũciĩ tondũ nĩ tũragwetha. Thiĩ na mbere na mwĩre aciari meho no nĩ arwaru. Ona gĩtũngũrũ kĩrĩa kĩingĩ ũguo wĩyũmĩrĩrie ũrĩkie ndũmĩrĩri ĩyo. Ningĩ baba meho na mami meho no matiraigua wega. Gĩkiri harĩa ũrĩ tu wĩyumĩrie gĩkiri, ona ũrĩa ũngĩkorwo nĩ arakuona ndahoya tu akwĩre nĩ tũragwetha twĩ gũkũ kwa Njanjo gĩkiri. Gĩkiri nĩ mũgũgĩte na Ona mbica yake? angĩkorwo wĩna mũtumia gĩkiri wĩyumĩrie tu moke nake na nĩ tũgũkwamũkĩra. Nĩ ũyũ na haha. Gĩtoero nĩ amĩoya. Ah, mbica ĩyo no nyende ĩharũrũke angĩkorwo nĩ yambatio kũrĩa igũrũ, ĩharũrũke mbica ya Gĩkiri nĩguo tũnyitanĩre na ũhoro wĩgiĩ kũmwetha bwana Gĩkiri. Mbica yake ĩharũrũkio na sister yake akĩrĩ haha. Ũcio nĩ sister Joyce wa Ngeci. Manitha, tarĩria Gĩkiri na Gĩkiri nĩwe ũrĩa? Gĩkiri we nĩwe ũcio na waũkĩte wĩra gũkũ wa Ngigĩ na wĩra wa mũgũnda wĩyumĩrie angĩkorwo nĩ ũratũigua. Aya, mwĩre tu ciugo nini mwĩre we Gĩkiri coka na mũciĩ. Na ya gũkorwo rĩngĩ aciari acio marwarĩte nĩ tondũ wa mwana ũyũ. Ndĩrenda ũmwarĩrie. Gĩkiri nĩ niĩ Waigumo, ndĩ gũkũ gwa Kameme tũgĩgwetha. Kũngĩkorwo nĩ gũkũhĩtĩria twakũhĩtĩirie, nĩ tũragũthaitha ũke na mũciĩ. Aciari nĩ maherithĩkĩte mũno nĩ ũndũ waku. Baba nĩ ahinyĩrĩirio nĩ mwĩrĩ mũno nĩ tondũ waku. Tũtũire tũgwetagĩrĩra ũtume na thome narĩ tũkuone. Nĩ tũkũmicaga mũno. Na kũngĩkorwo nĩ aciari aitũ makũhĩtĩirie ũmarekere na ũcoke mũciĩ, nĩ tũragũbatara. Na nĩ tũkwendete mũno. Alright, bwana Gĩkiri, wĩyumĩrie nĩ tondũ aciari aya tũtingĩenda mahurũke matakuonete. Hata kuga gũkorwo nĩ kumĩra rĩu wĩ ũngĩyumĩria aya gũkorwo aciari aya nĩ megũkorwo makĩhona. Twĩna sister ciaku haha Waigumo na Wangeci. Please bwana Gĩkiri harĩa ũrĩ wĩyumĩrie. Ko he mũndũ ũĩ Gĩkiri kũrĩa arĩ mwĩre nĩwe tũretha. Sister cia Gĩkiri ndĩrenda mume mũthiĩ mwena ũrĩa ũngĩ nĩ mũkwĩra ũrĩa tũgũbangana na inyuĩ na Ngai amũrathime na mwĩke wega na nĩ tũĩ Gĩkiri nĩ egũcoka na aciari acio Ngai amahutie mahone me harĩa marĩ kũrĩa Warubaga. Githĩ tiguo? Mũngeithanĩrie Warubaga. He mũndũ ngwendaga kũgeithi, nĩ ingĩageithi Vikings harĩa arĩ, ndĩmwĩre Ngai wa muoyo amũrathime na ngoro ĩyo enayo atũre nayo, atũre ateithagia andũ. Thank you. Na nĩ egũthiĩ haraihu. Tũkinyie hau. Alright, nĩ tũthiĩte oro wega na gũkũ nĩ kwa Njanjo na mũndũ ũgwĩtwo Isaac Ngigĩ wa kũrĩa Kieni, ambassador wa kũrĩa Kieni ũrĩa tũra waigaga atĩ since 1963 gũtirĩ kwagĩa maĩ, nĩ ndonire nĩ mwenjeirwo maĩ last year. Rĩu rĩ, ndĩrenda ngũririkanie atĩ thĩinĩ wa kĩng'otore gĩaku, thĩinĩ wa kĩondo gĩaku kĩa mbia kwĩna ciringi ngiri ĩngĩ na ĩngĩ 350,000 Kenya shillings. Reke twambe twarie mũndũ ũmwe chalo andũ acio angĩ matarĩ maroka. Twambe tũigue. Twambe twarĩrie one person. One person. All right. Ĩyo ngwĩciria ĩ chonjo. Hello Eunice, wĩ mwega? Ũhoro waku? Ĩĩ. Ndaigua wĩ kũndũ kwĩna eko. Ũyũ rĩ ũrakũhũrĩra nĩ Maninyarĩ, wĩ mwega? Maninyarĩ wa Kameme, just imagine rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Ĩĩ ũguo nĩguo kũhana. Ĩĩ ndĩraigua nĩ ta wĩ babu. Rĩu rĩ ndĩra rĩu wambe ume harĩa ũrahũrĩra nguo ngũhe ũhoro mwega. Rĩu rĩ he handũ gwĩkĩrĩte ciringi ciaku igana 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 maita maigana ũna. Igana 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 maita ikũmi. Maita ikũmi ng'a na ndũgũkuaga ngoro. Ĩni. Wĩ mwena ũrĩkũ? Niĩ ndĩ haha Naikuru Kenlands. Ĩni nĩkuo njikaraga. Wĩkaga atĩa? Library keho. Ũrutaga wĩra ũrĩkũ? Ngoragwo librarian. Librarian. Rĩu tondũ rĩu tondũ wĩ hakuhĩ rĩu kũgĩa kĩmanjĩka kĩa mbia rĩ, ũgũbangĩte gwĩka atĩa nacio? Tabaka atĩrĩrĩ. Nĩ kĩroho nĩ ũkugĩte atĩ mwaka nĩguo mũndũ ũrenda kũrĩkia. Kamwako. Rĩu niĩ rĩ, ona ndũgathiĩ kũraihu mwaka ũcio rĩ, nĩguo ndĩrenda kũrĩkĩrĩria. Wĩkũ? Mwaka ũcio wĩkũ? Mwaka ũcio wĩ mũciĩ Othaya. Ta nĩ nĩ ma nĩ ngugĩte mũndũ wĩna kamwako gakwamĩte. Erathĩre nĩ wĩrathĩire we? Ndĩrathĩire ngĩiguire ngiuga ndauga atĩrĩrĩ, icio Manyarĩ arauga rĩ, ka atarĩ niĩ ararĩrĩria. Ndagĩka na nuthu rĩu thaa ici tũraria nawe igana rĩa 50 ngiri igana rĩa 50 nĩ ciaingĩra thimũ-inĩ yaku. Horera, horera, horera. Igana rĩngĩ rĩa 50 nĩ rĩkũingĩra. Ngiri 50 rĩ ĩgwĩkĩrwo thimũ ĩrĩkũ? Nĩ ũrĩ raini ĩngĩ ya Safaricom? Ĩĩ ndirĩ ĩngĩ. No hatikĩrĩ nginya mũthuri hena mami gũtirĩ ũtangĩkĩrĩrwo. Aya, rĩu nĩ mũkwanĩria mũndũ gwĩtwo Ndomi mwena ũrĩa ũngĩ mũbangane nĩ ũrĩa ũrĩa cigũgũkinyĩra ciothe. Thengiũ, thengiũ. Mwako ũrurume rĩu kĩrĩu. Sawa, congratulations. Thengiũ mũno. Nĩ wĩkire wega nĩ kwĩrathĩra. Ĩni thengiũ, thengiũ mwako nĩ ũgũthira rĩu. Aya, ũcio nĩ mwarĩ wa ithe witũ Eunice nĩ nguo ekũhũraga na maũndũ mokaga magacenjia gĩthemba kĩu rĩu nyũmba yake nĩ ekũrĩkia. Na we ndĩrenda we wĩbange na 62 34 34 62 34 34 account name Ndemwakei amount wĩkĩre igana rĩmwe ũcio ciringi ngiri magana matatũ ma 50 ũcio rĩu nĩ aciamũkĩrĩte mena mũndũ ũgwĩtwo Gladys Mwihaki na mũndũ ũgwĩtwo Anthony Thuku mũndũ ũgwĩtwo Gabriel Gĩthuku onake mũndũ ũgwĩtwo Anastasia Mugo acio rĩu nĩ 350 350 na no tũthiĩte mbeca ciĩkuo nyingĩ. Mũndũ ũraiga atĩ ena happy birthday mũndũ ũgwĩtwo Shiro Bliss nĩ wa keki na andũ othe mena birthday happy birthday. Mwanake wĩ mwega? Ndĩ mwega mũno. Ũhoro waku we wĩtagwo ũ? Ndagwo Duncan wa Njohi. Wa Njohi ndĩrenda ũtige gwĩtirania mũno. Gĩtonga kĩa Lazaro rĩu gũikare ũguo. Ũguo nĩguo gĩtonga kĩa Lazaro gĩaikara ũguo gũikare. Duncan wa Njohi kuma mwena ũrĩkũ? Kuma mwena wa Nyĩrĩ. Nyĩrĩ mwena ũrĩkũ? Kĩeni kĩa rũgongo. Nĩ ũgũkĩra caka? Kana ũgeraga ĩrĩkũ? Ĩrĩa ya gũthiĩ ya Mũiga. Ya Mũiga, kĩeni kĩa rũgongo. All right. Rĩu rĩ, wa Njohi. Nũ ũretha? Ndĩretha mathĩ. Mũkũrũ. Mũkũrũ witũ. Mũkũrũ etagwo atĩa? Stella Karambu. Stella Karambu. Karambu. Mũmĩru. From Meru. Meru kũndũ gwĩtagwo atĩa? Igonji. Igonji. Rĩu rĩ, Karambu ahikĩtio nĩ mũthuri wĩtagwo atĩa? Baba wanyu etagwo atĩa? Etagwo Christopher Mathenge. Christopher Mathenge, ĩĩ. Mathenge. Mathenge arĩ oho? Arĩ oho. Nĩ ahikanirie? Ĩĩ, ena maitũ mũnini. All right. Mamu wanyu nĩ gũkũra akũrire. Nĩ athire na kana? Aca, niĩ nĩ ndarĩ mwana peke yake. Agĩthiĩ? Agĩthiĩ. Rĩu we waciarĩtwo rĩ? Kwarĩ 1995. 1995. Ĩkũra orire rĩ? Atigire wĩ kanini kana nĩ wanenanenehete? Hau ndarĩ mwana yani. Ndingĩmenya kwarĩ rĩ. Koguo rĩu nũ wakũrerire? Cũcũ. Cũcũ wanyu. Na arĩ oho? Ndairwo nĩ cũcũ na guka, na guka nĩ arahurũkire last year. Charo nĩkĩ gwathiĩ na mbere kũrĩa screen ĩrĩa kana kũrathiĩte kana nĩ gũkũ gwitũ? Gĩtoro ndona TV nĩ ta yaconwo nĩ ini ta yahoria matawa na no nyende angĩkorwo nĩ ũratwĩrorera njanjo ũnyandĩkĩre mwena ũcio kana TV cioni cianyu ũtigakorwo rĩngĩ nĩ cia gũkũ ciaconwo nĩ ini nyandĩkĩra please. Aya. Nĩ ya gũkũ ngwĩciria ndona ta yahora ndinakĩmenya nĩ atĩa. Ona twĩna mwanake ũgwĩtwo Duncan wa Njohi kuma kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Kĩeni kĩa rũgongo. Aretha mamu wao ũgwĩtwo Stella Karambu kuma kũrĩa Igonji Meru. Stella Karambu kuma Igonji Meru ulikuwa ameolewa na bwana anaitwa Christopher Mathenge, ukazaa mtoto ambaye anajulikana kama Duncan Wanjohi. Ulimwacha kule Kieni Stella Karambu from Igonji Meru, twinake guku mwanake waku. All right. Chano gweci ni screen ĩno ĩna ini. All right. Erwo TV iko blank. Nĩ gũkoretwo ĩ blank. No gũnyikinyĩte waya. Nĩ kũrĩa igũrũ. Nĩ andũ a kũrĩa igũrũ ta mwĩmenyererei. Aya, nyambe ngũririkanie atĩ kaũndũ kahũthũ we ũrĩa ũgwĩka thĩinĩ wa kĩondo gĩaku kĩa mbeca nĩ paybill number 623434 623434. Mwarĩ wa ithe witũ ũcio rĩu kanyũmba gake nĩ gekũrĩka. We nawe ũrenda gwĩka atĩa? Ndũkagĩe na wasiwasi, mũndũ nĩ kũgeria ageragia. Ingĩra thĩinĩ wa 623434 623434, ũguo nĩguo ndoiga, 623434. Account name Ndemwa K, amount 100, thiĩ mwena ũrĩa. All right. Duncan. Yeah. Ĩkoguo we ndũrĩ wona mamu wanyu, nĩ wĩriragĩria kuona mamu wanyu? Ndindamuona. Rĩu wĩna mĩaka ta igana? 27. 27 years. Yeah. Nĩ wahikanirie? Bado. Microphone na warie na ũcamba, githĩ tiguo? Eh. Ko ndũrĩ ũragĩa mũndũ, ũrutaga wĩra kũ? Harĩa stadi Bama. Kũrĩa kwa nyama? Eh. Wendagia nyama? Mwena wa ngũkũ. Mwena wa ngũkũ? Rĩu nyama ingĩenda kũgũra kiro rĩ, na wholesale wendagio atĩa ya ng'ombe? Gũkũ depend na quality. Quality ĩrĩa igũrũ biũ nĩ mbia cigana? Maybe 5 hau ũguo. Maga ciringi 500. Ĩrĩa ya igũrũ biũ. Kũrĩ nginya ya 6 kiro ĩmwe. Tondũ nĩkĩ ĩkoragwo ĩkĩte rĩu ĩyo? Gũkũringana na ng'ombe ĩrĩa yani ĩ chonjo. Na tondũ ngwĩciria he nyama ĩngĩ ũrĩaga ũgageria gũtanuka nginya ũgaita maithori. Ngwĩciria ĩkoragwo ĩ quality ĩrĩa ya thĩ biũ. Ng'ombe ĩherithĩtio, ng'ombe thĩni biũ. Kuma kũrĩa kwa Maathai. Ng'ombe ndongu, yani ng'ombe ĩraikara maica mega, ng'ombe rĩu Slay Queen nĩyo yendagio rĩu kĩndũ 600 harĩ kiro. All right. Ngũkũ rĩu mwendagia cia ici cihikanagia kana ici rĩu single? Single, ici cia matumbĩ. Okay. Koguo gũtikoragwo na ici cia kũhikania? Nĩ gũkoragwo bado. All right. Rĩu we nĩ kwandĩkwo wandĩkĩtwo kana kawĩra nĩ gaku? Niĩ nĩ kĩbarũa. Nĩ kĩbarũa? Ũrute biũ tarĩ waku. Tondũ nĩ training Ngai agũtũmĩte hau, ũmenye ũhoro wĩgiĩ nyama. Ngai agakũrathimĩra wĩra wa? Wakwa. Wĩra waku. All right. Rĩu ũikaraga o kũu? Aca, njikaraga kũrĩa mwena wa Pipeline. All right. Ndĩrenda rĩu thaa ici warĩrie mamu wanyu. Stella Karambu kuma kũrĩa Igonji Meru. Ũmwarĩrie ũrĩ o hau, ũmwĩre ũmwarĩrie ũmwĩre we nĩwe kĩhĩ kĩrĩa gĩake atigire Duncan wa Njohi. Kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Kĩeni. Na ĩkorwo nĩ arakuona arĩrie Manyarĩ. Nĩ tiguo? Ingĩmwĩra Ndĩrenda ũmwĩre rĩu, mwĩre. O e live kana? Ĩni rĩu arakuona. Mamu wanyu. O mami harĩa angĩkorwo ũrĩ. No mũgwĩte marĩtwa make. Stella Karambu harĩa angĩkorwo ũrĩ, nĩ kĩmwana gĩaku Duncan wa Njohi kĩrĩa watigire. Harĩa ũngĩkorwo ũrĩ no nyende tũcemanie warie na Manyarĩ kuma gwa Kameme FM. Ũmwe ahikĩte kũrĩa Kĩeni na ahikĩtio nĩ Christopher Mathenge. Wahikĩte kũrĩa mwena wa Kĩeni kĩa rũgongo nĩ Christopher Mathenge. Ũgĩtiga kana kanini getagwo Duncan wa Njohi. Na rĩu nĩ watuĩkire mũndũrũme mũgima? Ici ndatuĩkire mũthuri mũnene. Ona we akuwe kũhikania. Tiguo? All right. Ũndũ ũrĩa ingĩenda kuga watu wa kule Igonji Meru, kuna kijana ambaye yuko hapa Duncan wa Njohi, alizaliwa na Stella Karambu. Stella Karambu alikuwa ameolewa na Christopher Mathenge kutoka kule Kieni. Kijana na kutafuta. Kama watu wa Igonji mnanisikia kule Meru, muweze kuwasiliana nami. Ingia katika Facebook Manyari Original Fan Page tuweze kuwasiliana. Kuna namba iko pale Acha ujumbe. Ngai akũrathime mũndũ gwĩtwo Wanjohie. Sawa na Nĩ etaguo. mũkumana na nũngari. Sawa. Ĩĩ. Alright. Na ũngeithĩrie andũ a Bama othe. Andũ a Bama mũgeithĩke mũno na no mahĩhagia. Na agathiĩ na kionjo ũguo mũndũ aonjithĩtie oro ũguo. Ĩĩ ndĩroka rĩu hĩndĩ ndaconwo nĩ ini mũno gũkũ Nairobi ndona ndiĩrĩga kũrĩa nyama. Ngathiĩ ngathiĩ kũrĩa ngetua nĩ nyama ndĩragũra ngathiĩ onjete onjete onjete. Ĩĩ ngathiĩ nyumĩrĩte. Alright, tũthiĩ cioro wega na ĩno nĩ tabarĩra ya njanjo. Na ũngari ndehera andũ acio angĩ tondũ rĩu tũtigĩtie oro ndagĩka. Nĩguo ndakwĩra ũrore Karisti. Ga Tuke atĩ na indo ĩĩ na it's okay na nĩ ngwendaga na nyina nĩ mokire. Alright, thank you. Ndĩrenda gũkũririkania atĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya njanjo andũ no ing'otore maregwatĩra na rĩu we ndĩrenda we gũbanga ĩra gĩtoero atige gũkinya waya nĩguo gĩtoero erwo atĩ na wĩre he ũngĩ ũroiga ĩra mũthoni ahũre gĩtoero ikobi tondũ nĩ njũĩ nĩwe ũrakinya waya. Mũthoni ndũkarũe ithe tiguo ndũnanyita ũrĩa werwo. Aya weikara oro ũguo. Rĩrĩa twarie na boy child wĩ haha twambe tũigue ũrĩa maũndũ make megũka. Niĩ ndakena mũno nĩ mũtumia ũcio aiguire ngiuga atĩ rĩngĩ he kanyũmba gaku gakwamĩte rĩu gaka nĩ gekũruruma kanyumbas. Hello. Alo, wĩ mwega? Ĩĩ. Ũhoro waku? Hello. Josephat, Ĩĩ nĩ kwega mũno. wĩ mwega? Ĩĩ ndĩ mwega. Rĩu rĩ, just imagine ũyũ nĩ ndagĩtarĩ wa njanjo ũrakũhũrĩra man Nyarĩ. Just imagine on a Saturday morning. Ĩĩ. Ndakũrokeria mũnyaka. Ĩĩ nĩ ndĩ mwega. Ĩĩ. Ndĩ mwena wa Kĩa Ũrathikĩrĩria kameme wĩ mwena ũrĩkũ? ndĩ mwena wa Kĩanjoko Maembu. Ĩĩ. Nĩkĩo ũreka? Niĩ haha no andũ ndĩracinĩra tũnyama. Ĩĩ. Nĩ mwambe no mũtikĩambĩrĩrie ndwakĩtie riko no kũharĩrĩria. No kũharĩrĩria gwĩbanga banga nĩ rũcinĩ. Kĩanjokoma. Kwanyu nĩ kũ? Gwitũ no gũkũ ni gũkũ nĩ wĩra ngomborete o gũkũ nduka-inĩ. Alright. Rĩu rĩ. Aya na ihenya na ihenya rĩu rĩ. Nĩ he handũ gwĩkĩrĩte mbeca thĩinĩ wa 623434 thetiguo? Ĩĩ nĩguo. Maita ta maigana? Rĩ ndekĩra rĩa mũico nĩ rita rĩa 15. 15. Nĩ ũhũranĩte. Rĩu rĩ. Hena 150 yaingĩra thimũ-inĩ yaku. Horera. Ingĩ nĩ ikũingĩra wamba waruta ruta ũcoke 50 ya igũrũ rĩ nĩ ũrĩ raini ĩngĩ ya Safaricom kana ũgwĩkĩrĩra u? Ĩĩ nĩ ndĩ raini ĩngĩ. Nĩ ũkũhũrĩrwo thimũ nĩ ũkwĩrwo. Rĩu rĩ nyama icio ũracina nĩ ciaku kana nĩ kwandĩkwo? Haha nĩ hakwa. Nĩ haku? Rĩu ndirakĩenda wararamie nginya rĩu hakorwo he handũ chonjo. Ĩĩ nĩ ma. Icio ũgũkĩruta wĩra nacio piũ piũ piũ. Ĩĩ nĩ wega mũno. Ĩĩ. Ĩĩ. We ũgĩtinda wega nĩ tũgũkĩaria. Kawakĩmaka? Aca ndimakĩte no nĩ kĩrĩa nĩ mũhoto mũbango wakwa nĩ wakinya. Ĩĩ. Ĩĩ haya we wĩyũmĩrie oro ũguo. Nĩ ũnyuaga kiumbuthũki? Aca. We nĩ ũgwĩbanga tũgũkĩaria. Ũcio na mũcini wa nyama ona tondũ aroiga ti mũmaku nĩ mũmaku ũcio nĩ maka nĩ ahahũrwo. We nawe ũrĩa ndĩrenda we wĩke oya igana rĩaku rĩkĩre thĩinĩ wa 623434 623434 account name Ndemwakei amount 100 chonjo. Alright, rĩu niĩ ndĩkĩrĩ na andũ makĩrĩ haha twĩna mũndũ ũgwĩtwo Madam Wakili na twĩna Madam wa kũrĩa Blessings. Ndĩmwĩtaga Madam Blessings. Madam Blessings. Yes. Wĩ mwega? Ĩĩ ndĩ mwega. Blessings kũhana atĩa? Blessings gũtirĩ na ũru. Atĩ wanjĩta atĩa? Atĩ Njũgũna. Ndauga ma nĩ Nyarĩ. Ĩĩ no wega ona rĩu no rĩega no rĩu ngĩigua mũndũ anjĩta rĩu nĩ menyaga ũcio nĩ wa mũciĩ gwitũ yani mũno family. Ĩĩ. Ĩĩ okay. No ndirikania kũraihu. Rĩu rĩ Madam Wakili. Yes. Wĩ mwega? Ndĩ mwega. Ũhoro waku? Ndirĩ na ũru. No mũracira na ũma na kĩhoto? Tũracira. Ĩĩ. He mũndũ ũreki mũco tiga kwamba gũthiĩ no agathimũ kaitũ. Andũ aya manjerera nĩ tondũ nĩ andũ ega na nĩ tondũ nĩ andũ marutĩte wĩra mwega na no nyende Ngai angĩteithia mũrikogonaizo ta andũ arĩa ega thĩinĩ wa bũrũri ũyũ. Ngai amen. Amen. Na Madam Wakili he mũndũ ndĩronire akiuga atĩrĩ akĩũria atĩrĩ nĩ andũ gũkũ nĩ ta magũrũkaga. Kenya Kenya reke ngwĩre nĩ twĩninaga stress thĩinĩ ũngĩthiĩ social media-inĩ. Aroria atĩrĩrĩ, nĩkĩ gĩtũmaga mawakiri mekĩre wigi? Haya, atĩ nginya athuri. O kandoro ĩmwe hau ũguo tondũ gũkũ nĩ gũkoragwo na andũ a ũgũi-rĩ, aroiga atĩrĩrĩ, gĩtũmi kĩa wakiri mekĩre wigi nginya athuri rĩ, ũguo kũringana ndĩrenda gũkuotia ũrĩa aroigire, atĩ nĩ tondũ rĩrĩ, atĩ no nginya ũhane ta mũtumia atĩ atĩ nĩguo ũhote gũ convince jaji atĩ no nginya ũhane ta mũtumia tondũ atumia mendetwo nyingĩ mũno. Rĩu rĩ, ndĩrarora mũndũ ũcio ndĩrona atĩrĩrĩ, nĩ niĩ ndiraigua kĩũndũ ta kĩu no ndigwĩtĩkia nĩ tondũ ndĩramenyaga nĩ ũgũka rĩ, nĩ ũkũnjĩra kĩrĩa gĩtũmaga mwĩkĩre wigi kana okorwo ndũkũhota kũnjĩra ũmũthĩ nĩ ũrĩnjĩra hĩndĩ ĩyo ĩngĩ. No ũhote kũnjĩra kĩrĩa gĩtũmaga mwĩkĩre wigi nginya atumia athuri? No ngwĩre tuge ũcio araheanire woni wake. Ĩ, ũcio nĩ woni wake. Kũringana na ũrĩa oĩ. No o profession o profession nĩ ĩrĩ mwĩkĩre wao wa maũndũ. Wa maũndũ. Mwĩhumbĩre wao. Ĩ, tani tani ũrona ndĩna headphone. Exactly. Na wathiĩ ndagĩtarĩ he ũrĩa mehumbaga. Ona nurses harĩ ũrĩa mehumbaga. Koguo ona mawakiri wigi ĩyo rĩ, nĩ mwĩkĩre witũ wa maũndũ. Gwĩkĩra nĩyo rĩmbo itũ. Na nĩ ũhoro wĩ gĩtĩo thĩinĩ wa profession. Koguo ti ũhoro na gũtuĩka mũtumia, ti ũhoro na jaji. Nĩ atĩ thĩinĩ wa profession nĩ ũndũ ũtĩkĩte gwĩka guo. Rĩu ũcio nĩ mũndũ ũrakĩandĩkĩte ũguo. Kwĩna andũ andũ gũkũ Kenya rĩ, matirigagwo nĩ ndeto nginya ũndũ atoĩ. Ta nĩ ũkoria mũndũ mũndũ ũmũrie ũmũrie mũndũ atoĩ, ũmwĩre atĩrĩrĩ, ndĩ haha rĩ, njĩra ya gũthiĩ State House nĩ ĩrĩkũ? Ndangiuga ndoĩ, egũgũte no kaba atige nĩ oiga nĩ oĩ. We are Kenyans and we are proud to be Africans. Rĩu rĩ, karibuni sana wakiri, na twĩna mũtumia ũgwĩtwo madam, ndĩmwĩtaga Madam Blessings, no rĩtwa rĩake wĩtagwo? Njĩtagwo Susan Mwendwa Miriti. Susan Mwendwa. Rĩu rĩ, kĩrĩa gĩatũma ndehe wakiri haha nĩ tondũ nĩ ngwenda andũ mamenye ũhoro wĩgiĩ ciana na mĩhandũrĩre ya ciana. Wakiri, no nyende kũmenya atĩ andũ aya mamenye atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa mwana gwatuĩka nĩora na atuĩka nĩonekana atwarwo moko-inĩ ma borithi rĩ, gũthiaga atĩa? Kana hĩndĩ ĩrĩa mũciari ake gũtue mũciari nĩ eyumĩria, mwana ũcio nĩ harĩ process ĩthiaga na mbere? Reke nyanjie na kĩũria kĩu kĩa mbere. Rĩrĩa mwana gũgũtuĩka nĩora na andũ ao matironekana, kana aciari ake matironekana, amũreri matironekana, in short nĩ mwana tũngiuga nĩ abandoned, kana nĩ mwana ũrĩte na ndaramenyekana kwao nĩkũ, nĩ abatiĩ oywo na aigwo handũ hega, handũ safe, angĩhota gũikara wa mũira gũkũmenyekana akiumĩte kũ na andũ ao nĩa. So in that case tũngiuga nĩ ũhoro wa emergency, tondũ nĩ mwana wora, nĩ kuoneka onekana handũ. So abatiĩ oywo aigwo thĩinĩ wa institution ĩrĩa ĩkũrerwo. In this case no ĩkorwo ĩ children's home, that is one of them, no ĩkorwo ĩ safe custody, it's one of them. Na atwarwo kũu no nginya children's home ĩyo ĩheane report gwĩ children officer, of which akoragwo e rungu rwa secretary wa the National Council for Children Services. Makaheana riboti gwĩ children officer nĩgetha nake athuthurie ũhoro ũcio, oe riboti ĩyo ĩgiĩ mwana, athondeke kĩndũ twĩtaga enquiry report, ahote gũthiĩ igoti-inĩ auge nĩ kuonekanĩte mwana otariĩ ũũ na ũhana ũũ na ndaronekana andũ ao, koguo no twende aheo order ya placement, aigwo thĩinĩ wa children's home nginya rĩrĩa tũkũmenya akiumĩte kũ kana amũreri marĩ andũ arĩkũ. Nĩguo nĩ kumaanisha kũngĩgakinya hĩndĩ ĩtuĩke nĩ ekuma thĩinĩ wa home, njĩra ĩrĩa aingĩrire nayo no nginya bado ĩhũthĩke kũmũruta kuo. So still no nginya ũ involve children officer nĩgetha athuthurie ũyũ weyumĩria na No. nĩ oĩ mwana, makĩmenye nũ auga nĩ mũciari, athuthurio gũkĩmenyekane kana nĩ ma nĩwe mũciari. Angĩkiuga nĩ relative, no nginya athuthurio amenyekane kana nĩ mũndũ mwega, mĩtugo yake kana nĩ mĩega, kana nĩ mũndũ ũngĩrora mwana ũcio, kana nĩ ma nĩ metainio, no nginya kũrorwo wega kana nĩ ma nĩ mũndũ ũngĩneo mwana. He handũ ha gweta ũhoro wĩgiĩ kana rĩngĩ nĩ mũndũ wĩna ũigĩrĩrĩki, tondũ rĩngĩ twahota gũkĩnenge mũndũ anengerwo na rĩngĩ nĩ mũndũ rĩngĩ wĩna record ya crime. Exactly. Na watho ndũngĩtĩkĩria nengerwo angĩkorwo ena criminal record. Koguo no nginya, tondũ mwana nĩ mũndũ wĩ bata mũno thĩinĩ wa bũrũri, ndangĩhota kwĩgitĩra we mwenyewe, koguo agitagĩrwo nĩ watho. Nĩ watho. Koguo kũngĩkinya he mũndũ weyumĩria, no nginya mũndũ ũcio athuthurio wega mũno Na no gũkinye handũ nginya wone angĩkorwo family nĩ kũmenyekana metwo conference, family conference ya kuga kana ũyũ ũrenda kuoya mwana nĩ mũndũ ũkinyanĩire kana is a fit person kuoya mwana ũcio. Na ripoti ĩyo yandĩkwo ĩtwarwo igoti-inĩ nĩgetha igoti narĩo rĩtĩkĩre mwana aririswo kuma gwĩ children's home ĩnengerwo mwana ũcio. Alright. Na njũrie kĩũria, rĩngĩ mũndũ rĩngĩ nĩ ta nĩ wonaga rĩngĩ mũndũ rĩngĩ nĩ ora atiga mwana kũndũ, nĩ harĩ charges angĩhingũrĩrwo? Ĩĩ, nĩ kũrĩ, nĩ ũndũ wa kũ neglect mwana, na no atwarwo igoti-inĩ. Angĩonekana nĩma nĩ arĩkĩte ihĩtia rĩu, nĩ ekũhũrwo faini na ona kuohwo no ohwo. Alright. Thank you so very much. Na nĩ wega, nĩ ndĩrendaga andũ matigakiuge niĩ nĩ niĩ ndĩrakĩrĩ nĩ nyenda o profession o ũguo waiga, tondũ nĩ ĩrĩ arĩa mamĩthomeire tawe ũthomeire. Nĩ wega tũkaigua ũhoro ta ũcio, na rĩu ũhoro ũcio rĩu nĩ ũhoro mũtheru. Rĩu mũtumia ũyũ wĩ haha akoragwo na children's home, na ndathire na ũyũ gwĩtwo Susan. Children's home ĩho ĩna ciana tũnini mũno twa gatagatĩ-inĩ, gĩtagatĩ-inĩ kĩu kĩngĩ, na angĩ rĩu ndĩrona tarĩ kũrĩkia mararĩkia thukuru, na angĩ nĩ ndonire ta nĩ harĩ wĩna me college. Ĩ, kũrĩ o marĩkĩtie nginya makahika na makahikania. Exactly. Nĩ arutĩte wĩra mwega na nĩ mũndũ wagĩrĩirwo nĩ gũsupportwo, na angĩkorwo wĩ mĩena-inĩ ya Rwai na bypass na kuo ũguo Utawala na kĩ, angĩkorwo wĩna nguo rĩngĩ ũngĩenda kũheana kũrĩ ciana rĩngĩ, angĩkorwo rĩngĩ wĩna irio ũngĩenda kũheana, no ũthiĩ ũngĩkinya harĩa Rwai supermarket ĩho ĩtagwo Quickmart, githĩ tiguo? Ĩĩ. Wĩ hau Quickmart, ũngĩũria andũ a nduthi magũtware Blessings Children Home, Children's Home, nĩ megũgũtwara ũthiĩ ũneane ũteithio waku. They are doing a good job. Rĩu Madam Susan, Yes. nĩ twarĩ na ũhoro wĩgiĩ mwanake wĩtagwo Kĩmamo na ngĩkĩrehe mũciari wake na mũgĩgĩ na mũgĩkiumagara mũgĩgĩthiĩ. Rĩu mwahotire kuoya makinya marĩkũ? Okay, ũndũ wa mbere, okay, reke njuge 7 years mwana ũcio gũikara atarĩ na nyina ndiarĩ ihinda rĩnini manyarĩ. Na mwana ũcio, according to the condition ĩrĩa okire nayo rĩ, we have been going step by step. Na mwana ũcio he ũndũ ũmwe warĩ wa bata: we could have not just ambushed him, changing the environment. Na toguo wakiri auga rĩ, no nginya tũngĩkire thorough investigations ona mbere tũkinye nginya igoti-inĩ rĩ. Rĩu nĩ wamenya igoti ti kũndũ gwa gũthiĩ atĩ nĩ kũbahatisha ũrabahatisha, nĩ ũthiĩ ũrũgame na ũma ũrĩa ũĩ na ũtuĩke nĩguo ũma. Rĩu no nginya ingĩamenyire one thing, no ndingĩendire kwaria haha. If Mama Kimamo reported immediately mwana nĩ orire, tondũ nĩ kũrĩ andũ mateaga ciana na ndagĩka ya mũico mũndũ ũyũ agakwĩra mwana nĩ kũra orire. Na nĩ gũte. No ndeka investigations rĩ, nyina Kimamo nĩ aripotete 17th March 2016 Matopeni Police Station, na ngĩona nĩ mũtumia mũgĩ because she had even the OB number. Nake mwana ũyũ rĩ, twarecivire 21st March 2016. So nĩ ũrona duration ya mwana ũyũ gũkorwo umĩte Umoja 3, Umoja 3 no haha Mama Lucy, distance ya gũka nginya gwitũ Ruai no ĩkorwo ĩ reasonable, tondũ rĩu ihĩĩ nĩ igũthiĩ handũ ikĩraragĩrĩra. Rĩu ũgeka mathabu ta macio, ũkona difference ya mwana ũcio kũrehwo home na mũthenya ũrĩa orire. There is something sensible there, wakili. Koguo ũcio arĩ mũtumia mũgĩ tondũ nĩ aripotire mwana nĩ ora. And I would advise even all Kenyans, mwana amba kũra, thiĩ Kĩndũ ũripoti. Kĩa mbere. Ĩĩ. So it is very important. Ĩĩ, ũkorwo wĩna OB number, tondũ ona wanjia kũmwetha, yes, mwana nĩ waku, no ndagĩka ya mũico no nginya tũkarũmĩrĩra watho, tũkĩ investigate mũciari ũyũ kana nĩ abataire gũcokerio mwana kana ndabataire. Asante. So nĩ twarĩkirie ĩyo na ngĩona ena some documents to verify this is the son, tondũ nĩ arĩ na birth certificate na nĩ amwoerete hau tene na nĩ ĩrathoma rĩtwa rĩake. Koguo nĩ mũndũ, nĩ mũciari warĩ na bata na mwana. So we consider some things, ũguo wakiri arakwĩra. Rĩu kuma hau nĩ twanjagia process. process ĩyo through a children officer, na finally rĩu kuonekana no acokerio mwana, nĩ acokagĩrio nĩ igoti. Ũguo wakiri akwĩra. Ĩĩ. Kĩrĩa gĩtũmire njuge twambe tũke mũke hamwe na wakiri nĩ tondũ case ya mwana nĩ different na mũndũ mũgima. The reunions that we do here, imwe kaingĩ ciao nĩ cia andũ agima. Ũcio rĩu ti mũndũ rĩu ũngĩtuĩra, nĩ mũndũ ũkũhota gwĩtuĩra matua make. Although in some cases nĩ twĩkaga DNA. No rĩu ĩno ya mwana ndĩrona nĩ very sensitive, na nĩ wega to educate Kenyans mamenye ũrĩa kwagĩrĩirwo nĩ gũthiĩ, kana watho nĩ ũrũmagĩrĩrwo, to gũthiĩ kuga ũyũ nĩ mwana wakwa, atĩ ũthiĩ woete oro ũguo tarĩ kĩratũ. Wakiri, ndaiguire gũkĩrwo atĩ mũndũ nĩ wa thirikari. Nĩma kana tima? Nĩma. Tau twanona cases cia mũndũ, tau he case ĩrarĩ ho, mũndũ agakuĩra nyũmba. In case mũndũ agĩkuĩra nyũmba, wagĩrĩirwo nĩ gwĩka atĩa? Nĩ muoye ũtware mocarĩ direct, kana what are you supposed to do? No nginya ũmenyithie borithi arĩa hakuhĩ nawe, tondũ ĩyo nĩyo authority ya area ĩyo. Ma inform mũndũ nĩ akuĩra nyũmba, nĩgetha moke marore na moe mwĩrĩ ũcio, tondũ no nginya marore the situation of it, tondũ no nginya makĩmenye kana mũndũ ũcio akuire, was it because of a natural cause, kana nĩ ũru ekiwo, na circumstances ũrĩa cihana, nĩgetha nginya gũkinye mũndũ ũcio nĩ ahurũkire. Koguo investigation cianjagia kuma o hĩndĩ ĩyo mwĩrĩ wamenyekana. Koguo no nginya wĩte authorities. Okay, koguo mũndũ ndakanagerie just in case atĩ kuoya mwĩrĩ nĩ woya wa gũtwara mocarĩ. Koguo na mocarĩ ndĩngĩamba kũgwĩtĩkĩra ũtarĩ na document cia borithi. Alright. Wakiri, nĩ ndĩenda hĩndĩ ĩmwe ũgaikaraga ũgĩũkaga ũgĩũkaga, ũkahota kuelimisha Wakenya, tondũ kaingĩ nĩ tuoyaga rĩmwe watho moko-inĩ maitũ na tũtekũmenya nĩ gũthiaga ũguo. Rĩu ndona haingĩra imwana ici igĩrĩ, na ndarora he Madam Susan. Yes. Imwana icio nĩ ciahanana mũno. Ndĩreciria no bamĩrĩ ĩrathiĩ ĩkĩaramaga nĩ tondũ wa wendo wa Rĩu ũyũ nũ wĩ mwega wake mama? Ũyũ rĩu nĩwe mũnini. Rĩu rĩ, Madam Susan, tatwĩre atĩrĩrĩ, rĩu mwana rĩu kana njũrie wake mamo, nĩ waneirwo mwana kana gwathire atĩa? Yani nĩ twarĩtie na madam na nĩ ndanengerirwo, no e harĩa ka process ya ga gũthoma. Bas, Ngai akĩrĩ mwega, rĩu rĩ no aragĩthoma. Rĩu rĩ, nĩ twaigire mwana ũcio agĩthoma, mwatuire atĩa ũhoro wa mwana ũyũ gũthoma, eke atĩa? Tondũ aigire rĩu mwana ũyũ right now rĩu ena nĩ arakũmenyerete for those 7 years, ningĩ ena mamu wao mũciari, so mwabangire atĩa? Okay, toguo ndakwĩra manyarĩ rĩ, kũruta mwana children home, wakiri nĩ egwĩtĩkania, it's called an exit plan, na ti ũndũ wĩkĩkaga o ũguo haraka. Hena processes. Hena processes, no rĩu tondũ nyina nĩ areumĩrĩirie actually, na nĩ nginya atuĩka interrogated nĩ children officers, niĩ ndirona hena thĩna, mwana e moko-inĩ make. That is very good. But there are some facts that we have to consider. All right. One of the biggest fact, mwana ũyũ nĩ araregistered for a national exam, grade 6, and nĩ ũrona nĩ mwana wanjĩrĩirie na special cases. Rĩu I would really thank arimũ aya a Gĩtuamba Primary, because they took an, a good initiative kumĩrĩria mwana. Nĩigua mwana warĩ atwarwo special school. No rĩu agathomera rĩu Ĩ, agathomera cukuru ya kawaida. Rĩu kũringana na mind ya kĩmamo rĩ, tũngĩmũambush rĩu kũmũcenjeria arimũ Nĩ rĩ, tũkũmũhĩtĩria. You have totally messed that boy, and more so mwana ũyũ no ekwenda counseling, tondũ rĩu onake gũtangathwo Kameme nĩonekana, it is something that ambushed him. Kaĩ gũthiaga atĩa? No menya ona miracles igĩũka rĩmwe no ciũke ikũgegie Mũndũ nĩ na aharũkaga. igũ affect. Rĩu he is also undergoing counseling, atĩ kĩmamo nĩ warĩ na aciari aku but you got lost. Rĩu kũingĩrio environment ya kuonio ena siblings na ena nginya mũciari, so we are still working on that. All right. And I think, Madam Wakili, out of those consideration, once the boy does, akifanya hiyo national examination, we can just kuma hau rĩu He can just go back to the family. All right. But now tondũ wa condition ĩyo yake Nga understand. Na nĩamenyanĩrĩtie na arimũ, nona nĩamenyanĩrĩtie na environment ĩno. Tutika disrupt. Tutika disrupt tondũ we still need to clear the air, tutikae gũkĩruta kana gaitũ hau Ningĩ tũthũkie. Twanjie kũigua nĩ anjie gũtondoira, reke ambe eke kĩgerio. 1 minute. Yes. All right. Ngwĩciria we mwĩroreri wa Kameme TV na mũthikĩrĩria wa Kameme FM nĩ ũrakĩigua ũndũ ũyũ nĩ twawĩciririe niĩ na timu yakwa na mheshimiwa Nũngari tũkĩona this is very important tondũ nĩ kũrĩ andũ matete ciana na nĩ wega tũma alert atĩ mũndũ ndũngĩũka atĩ tũtigwo tũkũnengerete mwana oro ũguo pa. Nĩ harĩ process ya watho wagĩrĩirwo nĩ kũrũmĩrĩrwo na nĩ waigua mũtumia ũcio nginya nĩ interrogatĩtwo nĩ children's officer akĩroreka nĩ mũndũ wanagĩkorwo ena rekondi ya gũkorwo akĩ neglect mwana kana gũkorwo rĩngĩ nĩ mũndũ ũtarĩ na ũigĩrĩrĩki, that is it. Na ũguo nĩguo ũkĩhana. Ũguo angĩkorwo rĩngĩ we harĩ mwana wa Nora no nyende ũnyandĩkĩre thĩinĩ wa Facebook Manyare Original fan page ũnjarĩrie. Angĩkorwo rĩngĩ nĩ harĩ mũndũ wanyu ũrĩte ũguo nĩ wĩra ũrĩa tũrutaga, nyandĩkĩra kũhĩtũkĩra Manyare Original fan page tũkorwo tũkĩnyitanĩra nawe. Ũguo nĩguo gũkũhana na nĩ njũĩ nĩ tũgũkorwo tũgĩkĩrĩkĩria ũhoro ũyũ wega na ngagĩcokeria andũ arĩa othe participatĩte ngatho. Gĩchomba Primary School akũrĩa nĩ mũndũ nĩ Rwai mũgeithĩke mũno. We salute you for your good work na nĩ njũĩ Mr. Kimamo he will be a great Kenyan. No na wende apa ngũririkania atĩ thĩinĩ wa Cheza Sita ũrahũra star 675 hash ũndũ ũrĩa ũgwĩka we ũrũmĩrĩre makinya namba ciaku cia mũnyaka ithathatũ cioe gatagatĩ ka ĩmwe nginya ithathatũ cithombocanie we ũrĩa ũkwenda harĩ ha amount wĩkĩre gatagatĩ ga 10 ga 20 shillings nginya 100,000 shillings ũcoke rĩu wĩkĩre pin yaku ciahanana ciothe ũkũhũrĩrwo maita 5,000. Cheza Sita hũra star 675 hash na ũmenye draw ĩkagwo hau hau. Ngĩthiĩ na mbere ndĩrona nĩ harĩ andũ mararia nĩ makoiga Ngai amũrathime na mwĩke wega nĩ tondũ wa wĩra mwega. Wakiri andũ nĩ ngũcoka ũheane address yaku kũrĩa ũkoragwo tondũ andũ aingĩ nĩ makoragwo matekũmenya nĩ wakiri kũrĩa mangĩruta nĩ tondũ wa maũndũ matiganĩte. We nawe mwendi wa Kĩng'otore nyambe ngũririkanie ũkũingĩra thĩinĩ wa paybill number nĩyo 623434 623434 account name ũkwa 100 623434 ũtigĩtie andũ rĩu ana makorwo rĩu makĩamũkĩra ing'otore ciao 623434. Wakiri, rĩu rĩ ũkoragĩrwo mũkoragĩrwo kũ mwĩ kana mwĩĩtaga atĩa? Personally njĩtagwo Wakiri Mercy Wairimu, no wabici ndutaga na ĩtagwo Maina Wairimu and Associates Advocates, koragwo kũrĩa Kikuyu Town, nyũmba ĩtagwo Numa House. Numa House. First floor. First floor. Mũndũ ũngĩ othe legal advice na kĩ kĩ ũhoro wĩgiĩ mĩgũnda andũ matige kwendanĩria kĩenyenji nĩ wega andũ makandĩkanĩra agreement mbere ya wakiri. Ũhoro wĩgiĩ gakari ng'ombe nĩ yandĩkanagĩrwo agreement? Ona ng'ombe nĩ yandĩkanagĩrwo. Ona thirĩ nĩ wandĩkanagĩrwo. Aha, hau niho ngwendaga. Koguo mũndũ ũgĩkombera mũndũ nĩ wega mũthiĩ kwa wakiri. Alright, tondũ andũ aingĩ nĩ marĩrĩte mũno nĩ ndĩroka ũtũtarĩrie kana ũtũtare ũhoro wĩgiĩ mũndũ ena thirĩ waku ũrĩa agĩrĩire, kana nĩ njoe banga thiĩ ndĩmũkore hau hakenja, kana nĩ ndĩmũtũmĩre jeshi, kana nĩ atĩa. Rĩu nĩ ũrĩũka ũtũtarĩrie process iria ciagĩrĩirwo nĩ gwĩkwo. Na niĩ ingiuga mũndũ handũ ha gũkombera mũndũ reke mũndũ athiĩ akomberwo nĩ bengi atige taito yake kũu kana sacco handũ ha gũkombanĩra mbia. Ũguo nĩguo ingiuga tondũ hacokaga kũgĩa njũkĩrĩria, ũguo nĩguo kũrĩ. Na Manyarĩ tũkĩũmĩrĩrie wakiri witũ nĩrega kũruci kana gake. Nĩ ndirikanaga na tũkĩmũhe pole pole sana wakiri, na nĩ njũĩ Ngai no egũkũrathima na akũhe tũngĩ tũingĩ. Na kesi iria tũmũheaga atũteithagia free. Ngai witũ egũkũrathima kĩndũ na kĩngĩ. Nĩwona ta rĩu ũguo mũthĩ woka rĩu wahetwo nĩ mũmĩtaga kĩ pro bono, nĩyo mũmĩtaga. Nĩwona ũguo weka nĩ he handũ Ngai andĩka. Tiga nĩ ũkuona ũrĩa Ngai ekũgemia mũtũrĩre waku. Nyina wake mama ũhoro waku rĩu ndona wĩna mwana kĩngĩ copyright kwanja na haha ũguo gĩtagwo atĩa gĩthũkũ nĩ gĩthũkũ mũtemere wa ciongo. Hebu angalia hivi Kimamo, hebu angalia hivi, usiangalie nyuma hivi, uangalie nongari hivi tukuona wakiri ũrona atĩa andũ acio mahana atĩa? Na All right. Na tũgagĩcokeria ngatho Ngai ngatho. Mwanake ũyũ etagwo atĩa? Etagwo Ignatius Siraki. Iraki. Wamũgĩire thutha wa ũrĩa? Ũyũ nĩwe mũkũrũ. Ũyũ nĩ wa 2008. Ũyũ nĩ wa 2011. 2011. Wĩna kangĩ rĩu? Ĩĩ, ndĩna kangĩ. Ĩĩ. Ngai akũrathime na gwĩke wega. Ũrutaga wĩra ũrĩkũ? Ndutaga wĩra wa thoko. Wĩra wa thoko. Ĩcio nĩ ũkĩrĩ wĩra mwega biũ. Ũrutaga thoko kũ? Njigĩte gĩbanda hau o kũu ngoragwo. O kũu kwanyu. Wĩyũmĩrĩrie na ũthũkũme na kĩo ciana ici ithome. Nĩ ũndũ ũrĩa ingiuga nĩ wokire ũgĩtũrĩrĩra, mũtumia ũyũ okire agĩtũrĩrĩra ana maithori maingĩ mũno. Na nĩ kũrigwo ũtete mwana nĩ ũndũ mũritũ mũno. Tau aima na andũ haha no kũrĩra mararĩra. Agĩũka akĩrĩra akĩrĩra. No he ũndũ ũmwe ndamumĩrĩrie ngĩmwĩra atĩrĩrĩ, harĩ ithuĩ no tuone harĩ ũndũ mũritũ, no harĩ Ngai rĩ, it's a very simple matter. Nona Ngai nĩ okĩte. Nake Ngai angĩ make sure atĩ mwana ũcio agwa moko-inĩ mega, moko-inĩ ma mũtumia ũyũ. Na Ngai arokũrathima na agwĩke wega, akuongerere kĩndũ na kĩngĩ. Nĩ tũrĩũka tabarĩra ya njanjo, tũrehe mĩrengeti, nguo, irio. Rĩu rĩ, nyina wake mamu, ũngĩra Ngai atĩa? Niĩ ma nĩ ndĩrera Ngai nĩ thengiũ mũno. Thengiũ nyingĩ mũno. Nĩ werire andũ anyu, nĩ mamenyire? Ĩĩ, nĩ mamenyete. Ĩĩ. Nĩ mokĩte? Matiũkĩte, no nĩ kũrĩ mũbango twĩ naguo. Mwĩna mũbango. Rĩu ũndũ ũrĩa ingĩenda gũkũ advice. Mũtumia ũyũ nĩwe ũikarĩte na mwana ũcio, na we he nĩ arona kabere gũgũkĩra. We rĩu wĩna emotions ciaku, ũyũ nĩ mwana, nĩ mwana wakwa. No he tũndũ twagweta atĩ mwana ũcio nĩ akoretwo agĩthoma. Na nĩ wakĩigua ona no onake nĩ erĩtwo mwana ũcio atwarwo thukuru special. Nĩ akũheire rũgano rũu. Ona Ngai nĩ ateithĩtie mwana ũcio akagĩra. Koguo niĩ ingĩkũ advice ũhorere, weterere. Ũguo kũrerwo mwana athiĩ ũtwarwo oro kahora, atwarwo oro kahora. Finally mwana nĩ waku, na rĩu finally o mũtumia ũyũ ndareka maũndũ macio, kana ona thirikari ndĩreka maũndũ macio atĩ nĩguo ũtunywo mwana, nĩ tondũ mwana agĩrĩre mũno. Ũrĩa wakiri oiga, mwana nĩ wa bata mũno na akoragwo akĩgitĩrwo nĩ watho na thirikari. Na akĩrĩ mũhingũrĩre mĩrango kũu. Na mũhingũrĩre mĩrango Na kũu. mwana ahinga akaiga muoya. Nĩ wĩrĩga gũthiĩ kuo? Nĩ wakorire kwĩna ciana nyingĩ? Nĩ ndonire kwĩna ciana biũ. Ĩĩ. Alright. Madam Wakiri, Ngai akũrathime. Amen. Na gwĩke wega. Nĩ tũrĩ gũcerera na mũndũ gwĩtwo Mheshimiwa Nũngari. Susan, Madam Susan. Yes. Ngai akũrathime na gwĩke wega. Ithuĩ nĩ tũgũka. Mũndũ ũgwĩtwo nyina wake mamu. Rĩu rĩ, tamba ngũrie kĩũria, rĩu nĩ wonire nĩ hagĩrĩire kũgĩa na ka bonding? There was a great bonding. Ona rĩu ũguo ũrona mũrũ wa nyina agĩũka, it is a sign of bonding, tondũ nĩwe wĩrire nyina, mi nataka kwenda kwa kĩmamo. So ona ũguo oka nake, it is still part of the evidence ya clearing the air atĩ ciana ici nĩ ihanaine. So nĩ macerire, twauma haha Saturday, Monday I was with them the whole day. Ona kĩmamo ndathire cukuru. And I think it was a good reconciliation. The brothers were very happy. Ndonire nginya the uncle, the cousin. And we pray as time goes by, nĩ megũthiĩ Tũraririe na guka mabondete. wao ũrĩa ũtuĩtwo kĩmamo na nĩ akenete Nyandarua. Guka aroiga atĩa? Guka no gĩkeno kĩingĩ. Nĩ homecoming. No nĩ agũka, nĩ kwĩna homecoming. Nĩ njũĩ nĩ kũharĩrĩrie. Kĩrĩa gĩtũmĩte ngũrehe nĩguo andũ kũgĩe na atĩ nĩ kũrĩ na example ya children's home njega ĩna ũigĩrĩrĩki, na ũyũ nĩguo wĩra ũrĩa children's home ciagĩrĩirwo nĩ kũruta. Kwanakorwo kwĩna ndeto nyingĩ kana riboti nyingĩ, nĩ sawa mũthoni, ndũkamake. Riboti nyingĩ cianakorwo ciĩgiĩ mbica njũru yanoneka ya children's home, no kwĩragwo atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa ngonia ng'ima ya waru gũtiagaga rĩngĩ kĩwaru kĩmwe gĩthũku, na tugaga atĩrĩrĩ, itiga gĩteo ici njega ithiĩ na mbere na gwĩtũrĩra. Koguo nyina wake mamu, rĩu koguo we weterere oro ũguo, na nĩ njũĩ maũndũ nĩ megũkĩagĩrĩra. Tano ndĩrenda kwamba make itangatho rĩa mũico, nyambe ngũririkanie we, thank you we mwĩroreri wa Kameme TV na we mũthikĩrĩria.